wiki hane twamurehera gitanda gia 3x3 hurirai mwathani uyu ni tondu wa uhoro ucio na twacoka twagwikirira gikondoro kieru nigetha wikare nakio na twacoka twakuhe miringiti iri ucio ni muringiti wa mbere na ucio ni muringiti wa keri na ndakurehera gapiru tutu twiri ndakurehera twiri intentionally ningi kurehire kamwe tondu ndiramenya ni urabatara kamwe no tondu ndiramenya ni urenda kwifire ndamenya gukurehera tuigana twiri na riu nindakurehera tutu twiri nigetha wambui toka haha uka eni ithe nake ndaguteithirie kwara gwaku uko muteithie ithe ndamuteithirie mwareho ni muonire muteithiririe mundu uyu wa rika riaku one oguo one arai nywere tuonera mungiara arai one oguo arai nigetha miraco tumunengere mucii one oguo miraco bohorere nike wa guteithiririo one oguo munyitithie oguo one oguo mibange oguo nigetha akorwo sawa na uhoro ucio ni ukiri mwega muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uhoro ucio one oguo na guikarita wicigo nginya ukamenya gwibanga na ihenya muno one oguo muteithiririe tu one oguo ona ungiigua hwaini no kumuteithiriria no muteithiririe maundu ma andu agima mutigane angarwe turera uke he handu twa kuhutia ndugitigane na andu eri. Thank you so much ikara theri uguo ona ni akwaithagia murwaru mutindaga hamwe sawa one oguo ne tondu muci uyu korwo miraco no auge ne ndugeire ahiki atatu niguo ikara thi nikenda to cia kwiheanwo niguo alright na wona twaruga migate magathie tugeterera muhiki oi mwana itu atebaite ngai riu hinda ria kuria kumera na ikinyu agoka akaria migate itu agacoka agathie agoka mukabangure agoka mukamweterera ari agathie nda gucokia ngatho cia mwanya muno ara tukite muthenya umuthi nigetha tuke tu witness ati Ngai ni ekaga maundu ma kugegania na Ngai ni atumitaga maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira. Koguo muthenya umuthi ndikwenda kumuiga muno ngwenda turugame na iguru nigetha tuine rwimbo rumwe tuhoe twarikia kuhoya twambirie program na tutiguikara muno nitukuhota guthie na mbere. Rugamai na iguru nigetha tuine rwimbo rumwe. Ngatho ici ndacituma ni undu wa ciama nene uraturo kumagio ni undu wa karu waku noeri amukira icio kuma nini-ini wakwa wi mwega Jesu umuthi na rucio nie ni ngwenda Ngai umenyage aga muno niwe tondu ni unji na ukanyenda ingo ciothe iria ciakwa iria ndiaga nie ona nguo cia kwihumba ciothe nowe aga muoyo naguo niwe waheire nie ungithengia aku turugamite uguo nigwenda kuritho wa Mungai ukio tuhoere nigetha twambiririe mucemanio na mahoya. Karibu sana. Muriaga
ni njitagwo Ndung'wa wa Mungai na ndi muhonoku na thoma na kanitha wa Seventh Day Church of God. Tekai tuhoe. Twakira muthamaki wa thamaki twi mbere yaku na mbere ya kigongona kia iguru. Tuyuka ukura baba itu ni wagiriire no ro turatene na tene. Hinya na uhoti na gitio baba itu ni ciaku. Ni undu guku thi baba itu kwaraga riwa gutiri ngai ungi hana tawe muthamaki. Ni undu ucio ngumo na woci baba itu ni cia ritwa riaku. Kirio gwika baba itu no gutuohera mehia na mahitia muthamaki. Baba itu tondu ugite kiria kingigiria baba itu tuone uthio waku baba itu no mehia ithe witu. Na tondu tu shaitani baba itu oruraga thino ta muruthi baba itu ugucaria kindu gutamburanga. Ithe witu twaguthaitha baba itu twi mbere yaku gwitikira baba itu gutiganiria no cio mucukani muthamaki nigetha baba itu tuhote gukinyira uthamaki waku ithe witu. Na weka uguo ngumorogo ciro gucokerera. Ni turacokia ngatho tondu muthenya uyu baba itu ni kugwetwo wagwetetwo ithe wa mwathani witu. No riu baba itu we mwene ni wa ukinyania muthamaki munene. Ritwa riaku baba itu rirogocwo. Ni tuwe baba itu aingi mana gweta muthenya no kaga ukinyanira. No we ni undu wa hinya no tugi waku na tha ciaku ira ikirikite magaka baba itu ni warikia kukinyania ithe witu. Ithe witu ritwa riaku coko. Muthamaki ithe wa mwathani witu ni tuguka mbere yaku gukwigana baba itu ni thengio ni undu wa gutuhe mwanake baba itu witagwo Ngugi Muthamaki. Ni undu baba itu kwana ciaro ingi baba itu itura-ini riri na gutiri uri weka ciiko taire ciikagwo ni Ngugi Muthamaki munene. Kuria guothe baba itu uri mutongoragia na uri mukinyithagia maguru make muthamaki. Itika ithe witu gutwarana na kumukinyithagia baba itu haria hage muthamaki munene. Ni undu ithe witu uhoro waku umwirite ni tawa muthamaki na niguo arumirire ithe witu. Ni undu uguo hindi ya guthii gukinyithia agakinyithia baba itu haria mumurikire muthamaki. Ni undu hinya no hoti baba itu imoko-ini maku ithe witu. Na weka uguo ngumunogo ciro gucokera. Twenda utuhe kiambiria kega muthamaki ona gitagate kega ithe wa mwathani witu. Na ithe witu tungikinyeria mwisho wa mucemanio twina thayo muthamaki no turi gucokeria ngatho. Ni undu twahoya uguo thiini wa itwa itheru muno ria muruo Mesaya acio nikio twahoya. Thank you. Asante sana. Thank you. Nigwenda wikarite oro uguo ugwete oro kiugoro kimwe tu kigie family na kigie miraco. Buru guku I can feel spiritually niturabatara gukiria raini guku. Wetoro kaundu kamwe tuire Ngai aririkane family no, just pray for them. Uhoe Ngai amuririkane, Ngai amwike wega na Ngai acuike wa kumuteithia na Ngai amuhatule kwi maundu maria mothe maikora mamuohete. Ugai ni gutwike guo. Thank you. Riu nigwenda tugithi na mbere imwe kwa imwe. Ona ko tuka mwena uyu kai tuke imwena uyu tuke imwena wa weru ni uriganirwo ni wira waku. Andu tuke tugiukaga mwena uyu tuke mwena uyu ona ko no ngiheane kindu ri no he mundu wi kuria nja. Ukai mwena guti na riwa atiri wihio guku gwitu wega waku riwa ritihiuhaga ona rikuo ni rithia rina karuho kega kuo mundu angihia muno. Good, tuke oguo tukai tutafadhali tuikare ro harahara kenda nyeki na haha hothe tuikare oguo no horo cio ni gukorwo imwega. Thengio ni kunjathikira na ni tukwenda ukai tugiukaga mwena uyu ukai tuke mwena uyu. Ona ngweciria one haha wa ngui muri ni uharatuma ni waratuma ukai mwena uyu na inyu ukai tuke ihari oguo. Kana aikone nyitete mwana ne kuhia no kihari oguo handu hega oguo ni twehere haha oguo one oguo nyina Kenya njui tafadhali tuke mwena uyu. One oguo tuke mwena ona tuhingure hau oguo tuke tuhingurite oguo nigetha riri andu moka tukona gwa guikara thina ni tukwaria handu ate nginya nyumwe mwena uria na reme mwena uria ni tuguthi na njira njega muno. Ithe wa gicero hau andu mena hau thutha mere moke haha one oguo nigetha tuthie wega na njira njega na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega na tugacokia ngatho. Kire o ringi ni kwenda gucokera njuge kiria giatuma tuke thiini wa gikaro giki no kindu kimwe. Tondu ni twanyitwari na inywe Christmas mundu twae nake kuria gwitu muci Christmas guku aikorwo wari ho aikorwo wokite ya wega uguo. Gicunje kia 90 twari ku na andu aitura ni mwanjuririe na gitio tuteithiririe miraco kugia na nyumba na ngimwirira ni tukugeria nigetha tumuteithiririe agie na nyumba tondu miraco maita maingi muno ni akoretwo agikara nyumba irari haha na nyumba irari na mianya na muthuri wa rika riake mundu ina miaka 66 akihurwo ni heho iyo ona ni Ngai uramuigite ati githuri giake gitie kirathuka na agacoka kaigario na hinya wa kwenda mutumia koguo ni Ngai umunyitiriire tondu Ngai angikwenda mwaki wa Ngai
uri aragio niki ni igoto tondu Ngai abangite ni agakumiria no agakumiria ihinda ria kinya na nindagĩũkire gũkũ kũmũcerera nigetha nyone ni atia ikaraga na hĩndĩ ndamucereire gũkũ ngĩkĩona tukĩingĩra nake kũrĩa nyũmba no toguo mwakiona Miraco o ta ũrĩa mũĩ nĩ mũndũ ũkaraga mũtheru na njĩra njega ũndũ ũcio nĩ tũĩ na njĩra njega na hĩndĩ ĩrĩa twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na niĩ ngĩona Miraco nĩ tũkwenda kũmũhe mũciĩ na tondũ thigũkũ ndarĩrire oro gũkũ twatindire nake twakoretwo nake thikũ icio ciothe na ngĩũka ngĩona mũciĩ wake na ngĩona nĩ tũgũbatiĩ kũmũthondekera mũciĩ na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ twarĩkanire nake maũndũ merĩ ngĩmwĩra ũhoti ũrĩa ndĩ naguo ihinda rĩrĩ ingĩhota kũmwakĩra nyũmba ya rumu igĩrĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ njoke ndĩmwakĩre kariko na kĩoro tũthondeke kĩnyitanĩte na bafu na nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Miraco haha nĩ tũrahotire kũmwakĩra mũciĩ o ũrĩa twĩkaga ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ maingĩ mũno tuoyagĩra mũndũ nyũmba na mahiga tuakwĩra nyũmba na mahiga thutha wa kũmĩambatia tũkahũra mabati twamĩhũra na mabati we ũkaingĩra nyũmba maita maingĩ ona tũtikagĩra cardboard atagĩkorwo mũndũ nĩ mũkũrũ bull nĩguo twĩkaga ũguo na Miraco nĩ twamuoire mabati marĩa marĩ nyũmba ĩrĩa tũkĩmahũthĩra mo tũgĩaka namo gũkũ nĩgetha tũgĩe na hinya wa kũmwakĩrĩra nyũmba ĩna cardboard nĩgetha ndakaigue heho rĩu nyũmba ya Miraco ĩ haha nĩ ya rumu igĩrĩ nĩkĩo tũhũre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Miraco ena kariko ndarabatara gũtongereria nyũmba ĩrĩa tondũ ĩna ceiling na kĩ rĩu ena kariko karĩa ti kega mwathani nĩ ahũrũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nake harĩ ũguo arĩ na kĩoro tũkĩona rĩu tondũ tene arethambagĩra nyũmba ĩno tondũ kwarĩ na tĩri andũ arĩa mũĩ tũrereirwo gũkũ nĩ mũĩ angĩkorwo ti gũthiminde ndũrabatara kuma nja no kwĩikĩria maĩ weikĩria maĩ ũgacomoka nja maũndũ magakorwo me mega rĩu nake nĩ tũramũthondekire tũramũgucĩria bafu harĩa nĩgetha rĩu ena kĩoro na ena bafu nĩkĩo tũhũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio tũracoka tũrona ti kũiganu hena mũthuri mũrata wakwa na ndikwenda kũmũgweta aranjũria atĩrĩ Miraco no tũmũirigĩre ndĩramwĩra nĩ sawa wiki ĩno ĩrarĩ ho I think it is this week last week nĩ tũrokire tũramwĩkĩra waya mesh irathiũrũrũka ũguo tũramũirigĩra rĩu Miraco ena gate harĩa arĩhingaga agathiĩ kũndũ kũrĩa guothe arathiĩ nĩkĩo tũhũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩu mũciĩ ũrĩa ndakwĩrĩire rĩu nĩ wĩguo ũcio wĩ harĩa ũguo tuoka gũkũnengera nĩgetha mũciĩ ũcio ũwoe ũhũthagĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa mwathani na niĩ ndĩragwĩciria ndĩrona ona twakũhe nyũmba ĩyo nĩ wanjĩraga gĩtanda kĩu nĩ ũraigua gĩtirĩ na hinya na no wende kĩngĩ tondũ hena maũndũ mangĩ ũratanya na tondũ naniĩ ndĩ o mũndũ mũgĩ ndingĩgatarwo gatagatĩ ka andũ arĩa kĩgu na niĩ ndĩroiga naniĩ nĩ ngũgũbanga na nĩ ngwenda ũke haha Miraco nĩgetha kĩoneki kĩrĩa ndakwĩrĩire ngĩkũnengere nyũmba ĩrĩa rĩu ndũkũingĩra wĩiki haha nĩ twamũrehera gĩtanda gĩa 3x3 hũrĩrai mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na twacoka twagwĩkĩrĩra gĩkondoro kĩerũ nĩgetha wĩikare nakĩo na twacoka twakũhe mĩrĩngĩti ĩrĩ ũcio nĩ mũrĩngĩti wa mbere na ũcio nĩ mũrĩngĩti wa kerĩ na ndakũrehera gapirũ tũtũ twĩrĩ ndakũrehera twĩrĩ intentionally rĩngĩ kũreheire kamwe tondũ ndĩramenya nĩ ũrabatara kamwe no tondũ ndĩramenya nĩ ũrenda kwĩbaya ndamenya ngũkũrehera tũigana twĩrĩ na rĩu nĩ ndakũrehera tũtũ twĩrĩ nĩgetha Wambũi toka haha ũka ĩni ithe nake ndagũteithirie kwara gwaku ũkomũteithie ithe ndamũteithirie mwarĩ ho nĩ muonire mũteithĩrĩrie mũndũ ũyũ wa rika rĩaku one ũguo one arai inyuĩrĩ tuonera mũngĩara arai one ũguo arai nĩgetha Miraco tũmũnengere mũciĩ one ũguo Miraco ambohorere nĩkĩo wa gũteithĩrĩrio one ũguo mũnyitithie ũguo one ũguo mĩbange ũguo nĩgetha akorwo sawa na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio one ũguo na ũikarĩte wĩcingo nginya ũkamenya gwĩbanga na ihenya mũno one ũguo mũteithĩrĩrie tu one ũguo ona ũngĩigua hwainĩ no ũkũmũteithĩrĩria no mũteithĩrĩrie maũndũ ma andũ agima mũtigane anga rwe tũrera ũke he handũ twakũhutia ndũgĩtigane na andũ erĩ
Thank you so much. Wambo ikarathi riu uguo. Ona ni akwaithagia murwaru. Mutindaga hamwe. Oh, sawa. One uguo. Riu Miraco nake nitukumuhe giti ki haha. Nyumba iyo ya Miraco ndirari na giti. Ukaha Miraco. Na riu Miraco nitukumuhe giti giki. Ni 5 seater ikarathi. Na tucoke tumuhe metha iyo nigetha agaikaraga hau ahoreire. Ndara imagine. Muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu wina ruria nowe mureoragira ena nyumba njuru niguo riu muone yure ikarite hari uguo na maundu make mothe ni mega. Na riu ithuĩ Miraco nĩ tuoka haha nĩgetha tũkũhe indo ici. Gĩkĩ nĩ gĩtanda gĩthiĩ gĩikare gwaku nyũmba. Kĩu nakĩo nĩ gĩtĩ na metha nĩgetha rĩrĩa wĩikarĩte hau metha-inĩ ũgakorwo wĩho. Nĩ njũĩ nĩ ũkorwo na arrangement. Angĩkorwo nĩ ũkũhe na arrangement wĩkĩrwo thitima, we can do more nĩgetha rĩngĩ ĩkorwo ũkĩenda ga TV kũu nĩgetha ũgakĩonaga ga TV wĩ kũu. Tũũrai Mwathani ũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thiĩ wĩikare harĩa nĩ ũkwambia gũthũkia ũhoro. Thiĩ wĩikare harĩa ndĩgwĩta nĩgetha ũke nigetha utwaririe na uhoro ucio ni mwega. Mutungati ni njui ni uka kurathima indo ici kana ni gucirathima nigetha cingagire nigetha twatua gugithi na mbere. Uka Miraco haha. Miraco hena mundu ngenda muhoerwo nake haha indo ici kana ni rita ni thutha uyu. Haya, mutungati ni turathimire indo ici nigetha Miraco ucio uyu wa weru tafadhali ni njui ni gutubanga uria tubangaga nigetha cithi cingire hara tuteithie mundu uyu wa weru nigetha tumuingire indo ici kuria nyumba nigetha cikorwo ciho. Mutungati riu turathimire na uhoro ucio ni ukorwo wi mwega. Mwathani agocwo. Nie ndi mukenu ni Miraco na ni mwana uria smart. Thi mutiona indo ici tutinahe mundu guthukangia. Riu tutige cihoere na inyu mukiuge amen. Twarathima indo ici na twacitheria thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mutheru. Ona metha ĩno twamitheria thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mutheru. Ha gitanda niho hena horo Mwathani ndegũtũra akomage wiki ta mũnyama. Twarathima gitanda giki na tauga ni hagoka mundu mekwendana na mekuiguana nigetha one mwago ũkũrũ-inĩ wake thiini wa ritwa ria Jesu. Na we gitanda giki ni twakwariria ni twagũkania gũkomaga mundu ũmwe. Mundu ũngĩage toro nginya atĩ agoka akome gitanda giki none thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Wakĩhara ndona wake na kana ũka kũruguria. Haya, thank you. Thikare hari uguo Miraco. Jimmy tafadhali waeroka imututeithie nigetha tumuingiririe indo kuria nyumba nigetha riu cikorwo nigetha twika maundu maria mangi mothe akorwo akiugite. Aya uka bauke one uka baimuka uka nigetha ugwete kaundu ro kamwe tu muthenya wa muthi ni acoke tuguteithiririe. DJ tuhe microphone ingi ikorwo mwinayo na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. DJ Jack tafadhali tuhe microphone ingi. Ni mahiga utari tuko nayo bogwa ni uhoro ucio ukorwo wi mwega. Muriega ni ndo kuigua ndeigua gikeno kinene tondu muthenya ta umuthi ni ndiuga ndi ngakorwo ngiona mawega ta mamegwo guothe uguo ni ndiugaga no ni undu Ngai ni arutaga wira wake wa andu aria othe ahinyiririku. Ngai ateithagie ithe wa Karanja akamuonekagira utuko na muthenya andu aria mathucithanagia nao wira Ngai atuike wa kumonekagira utuko na muthenya. Ndikwete kwaria muno tondu ingiaria muno no ndinde haha ndi ingiaria maingi no ndikwenda guthiathia ni undu wa ikinya riu ringi kana ria mundu ucio ungi one oka tiga guthie mutihe microphone ingi tafadhali. Haya waiga ngoro yaku iraigua atia? Ngoro yakwa iraigua gucanjamuka. Ni uraigua ta urenda mundu riu? Okay, ni wega ni kiuria giaku ithe wa Karanja. Mundu ni ndiraigua ni ndirenda no tondu ndirona ri uria Ngai anyonithanitie nake ri ndingihota guthie ngicema kana ngihambatagiria uguo.
Aca. No Ngai angĩhe mũndũ ũtekũhinyĩrĩria rĩ. Tondũ ndikwenda gũikara ũguo rĩ. Ndauga no hallelujah. Hallelujah. Ũngĩmũthĩa kũmũthĩa. Kũmũthĩa biũ. Rĩu kũndire mereirwo. Hatirĩ. Rĩu no ngĩigua ndĩna ikeno mũno. No hena rĩrĩ kwĩna nĩ kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo. Kwĩna andũ ndeto nĩ wega cikaragio. Hatirĩ na ganja. Kwĩna andũ marigaga ĩhĩ Mĩraco aregete kũhikania ndakoragwo na hinya wa ũndũrũme ithe tiguo maigaga nĩguo moigaga andũ na gũkũ guothe nĩguo matũra meranĩte nĩguo moigaga no na niĩ rĩ tigana na andũ ona he rwĩmbo rwa ino tigana na andũ twende songa we nawe nĩ ũrathiĩ mũno thirikare thĩ harĩa haya thirikare thĩ thank you Mĩraco ndĩ na ndeto njega kũrĩ we thikĩrĩriai na ici nĩ irora DJ Mĩraco ndeto njega kũrĩ we mũthenya wa ira hena mũndũ rahũrĩire thimũ na nĩ mũrata wakwa na arutaga wĩra Nairobi aranjĩra we arutaga wĩra na nĩ ena indo ciake na nĩ mũirĩtu ena ciana 3 aranjĩra niĩ nĩ ngwenda Mĩraco atuĩke mũthuri wakwa no tũhoire Ngai ciana citũ ciambia gwĩka atĩa kwarahũka ũyũ arũgama iga nĩ arenda gĩtĩ mũthurei ta rĩu kwa mũhiano gũkũ tũngĩnyitana ithuothe ũguo tũthiĩte na gũkũ ũguo tuge na nĩ tũkũrũgamia MCA kana tũrũgamie MP ndakwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo no aingĩre na bakũnoria hayo ta rĩu he ndĩragwetete wa Kaburu TV-inĩ wa Kaburu nĩ ũragwetwo TV-inĩ nĩ ũragwetwo wa Kaburu ko ndirĩ kuo nĩ ũngĩkagwetwo tondũ ndĩragwethera mũndũ rĩ oni thũ cio wa Kaburu tingĩenda akende no na maigua ũru mũno wa Kaburu tareke ngwĩre niĩ mwenyewe nĩ ndĩrathire ũhiki wa mũtumia wa mĩaka 84 Buru na nĩ gũkũikĩria link ĩyo George 84 years arahikirio nĩ mũndũ wa Germany rĩu ũguo kũu nĩ kuo ararĩra maica kũu ũguo gũtirĩ gũkũra ona raire na mĩaka 80 na nĩ wĩra aretha ithe ndaretha wĩra arahikinyirie mĩaka 8 mũthenya ũngĩ na nĩ wĩra areka atĩa nĩkĩĩ tũtige kwĩmena kĩrathimo gĩitũra kĩ bata mũno tũ tũkoragi na ithe wa Gĩkonyo wĩha kaha ithe wa Gĩkonyo ithe wa Gĩkonyo tũkoragia nake atĩrĩtwo nĩ kazini yakwa nĩ kazini yakwa hikĩtie kazini yakwa ithe wa Gĩkonyo akũnjĩraga atĩrĩrĩ na nĩ tũkoragia nake ithe wa Gĩkonyo hena kĩama tũthiaga kĩa maĩ gũkũ mũnene na mamaitũ nĩ wakĩo kĩa Bomboi na andũ acio maĩ mao nĩ merĩga kũhutio barabara-inĩ na mahutio rĩu thaa ici kwĩna andũ matarahota kũrĩma mationa gĩa kũrĩa nĩguo ithe wa Gĩkonyo no rĩu andũ acio marabatara oro gũteithio George o gũteithio ro hanini tu maĩ macoke mambie kũrĩma mone gĩa kũrĩa rĩu ithe wa Gĩkonyo ngwenda gũkwĩrĩra oro ũndũ ũmwe marabatara mbeca cigana Rabatara ciringi 140 ciringi 140 haya thiĩ mwĩbanga niĩ nĩ ngũmuongerera ciringi 20 nĩ ikũmũteithĩrĩria na inyuĩ mũnyitane mũtindĩke handũ hau harĩkũ hau hangĩ Ngai akũrathime na tũikĩrie mũturi angĩkĩrio no kũra tũikĩrie nyina wa Gĩturo tũmateithĩrĩrie Buru nĩgetha rĩrĩ andũ acio othe aitũra andũ mũkorwo mũrĩ andũ igana tũrĩ andũ 45 andũ 45 mangĩrĩma gũkũ Gathuru you can imagine economy ya andũ gũkũ 45 nĩ ikomete nĩ tondũ wa kwaga kĩrĩa mũturi nĩ aranjĩraga sector ya mbere mũngĩambĩrĩria mũngĩona 40 ihinda rĩ no mwambe gũthiĩ handũ 40
na ndamuhe 20 na inyu muongerera icio ingi 20 koguo by next week na wiki ingi cigiririire mai matigukorwo meguku titukiurire Ngai ruhi ni tondu wa uhoro ucio. Thank you Ndawagi Konyo, na ni njui ni ngumu support hau uguo nigetha mote guthie na mbere na maundu mothe ni megukorwo me mega na Ngai ni mwega. No horo cio ni mwega. Twina ageni ingi muno haha na ngwenda tu ndakuhe kanya ukaria ndagikoro ino imwe nigetha tutigaikare muno na mundu uria ugutwariria rita ria mbere wandoroka haha kanyina Njambi tugeithie nyejo nyina Njambi ni akenagio ni microphone one ni uka re microphone DJ microphone mutuli ni oka na akioka gathiete kuria hiki no na ikurukite oro kou aya tugeithie Mwathani Ngai no kenyite andu ayo geni Mwathani Ngai agoco ningenete hwaini wa umuthi ni undu wa mwana uyu wakwa na ngiuga uguo ni aramenya ngimwita mwana wakwa Ngai anenehe gakuhiriria uguo menye uroneka TV ni na thi yothe riu ri reke ndimwire ni tuhetwo kiheo ni Ngai giki kiyumiritie na tukinyitirire na Mwathani riria agoka amwire fiu ni akwenda giti tukarutia by 1 oguo tukaga toiyorie irebe niende wa siasa na nio nyaugaga oguo Mwathani agoco riu nie njugire kana ndire maguru kana ndi maguru ninguka gukenerera miraco ni tondu gutire kwa mundu atarimite miakere yothe miraco aturite gutire mundu utari waheo utari wahe miraco wira Mwathani Ngai agoco twamuheirio cia ndari tugakiremwo ni kuu kungi ni mukiona Ngai uri okaga ndimwiraga ndiragere cindano-ini ya gutuma agioka gukurathima Mwathani na githe yo ti cindano yukite Ngai anenehe kuge wakaranja ni weka wega ni kuhe na ni ngwendete thiini wa Mwathani ni tondu wira uria turutire ndie ndatera mucamanio waku ona muthenya ona umwe na riu ndi haha kwire atiriri ngugi oguo raga na MCA tutire itora riritu na tutire no Mwathani ni agatuhe ithue turatuire kabara gaitu gatari kenje ngauga tigai kwenja kabara ni tuguthina ni mai umuthi unie ndirathirwo ngaramwo ni gukua gokire gakienjwo mweri ucio urathirire tutire mai ni twagite mbia itora ritu ria gucokia miberethi uria wirirwo na nie haria hekwenjwo henjirwo mwena uria mai maitu maroka Mwathani Ngai agoco ni ndakena muno ukiyumiria kuhe andu acio muberethi na ndahura rohi ndamenya na ni thena ucio ndinaguo Mwathani Ngai agoco ndiramenya tugakikira ri kana ri to ni tukiagite mbeca munene urori horo ucio ni tukuona riu ni wakigua ngugi ini nie tatarangikuwa mutungi wa kilo 20 ni uguo riu tagothie Mwathani Ngai agoco amen thank you Maitu thank you so much asante sana kirathimo kia kanua kau ka mutumia ucio ni kirathimo kareka atia hena muthuri mwaitoro wa jina ndikumugweta hanjirire atiriri akinjira ngugi toka tondigwa wirenda guthi guthomera wira wa utangathiri ni ndikwenda ukigeta nyukwa ndagweta uguo tondu mami ndanoka guku anjirire ngigite tau ta mami witu hindi yo ni atuonaga atuhuthitie muno na akona gutire kundu turathie ageri kuona mami onire mami ni mukegu agicoka akinjoya akinigithania nake akiuga inyuĩ mũrĩ irimũ cigana ti ũhoro ũrĩa andũ makuonaga tiguo Ngai ekaga atia akuonaga ũrĩa gũtwarĩri-inĩ handũ-inĩ itũra rĩrĩ kanyina namũhĩa oka we nĩwe mũriganĩtie na mĩraco haha ũka haha nyina amũhĩa nyina amũhĩa ndaraigua kaĩ matũ mathũkire Maitu thank you ndegwĩciragia no ndĩmwĩte karibu sana mam Tamugaithe thiini wa ritwa ria Jesu muriega ni ni gukena ndirakena iguru ria miraco o toguo nyina Njambi auga ona indana muhe wira kuria na kinya ona kana kamwana ke kanini
ari ona mathina maingi muno tondu ndai kwa mundu atatonyaga heo gya kuria. O hwaine Miraso ni okaga gutunyihithia hwai mahinda maingi muno, no Ngai nacokia kiringa kiama akimwika maundu maria magiri akiona ni agiro ni gwikindira, akoya icembe agathie akarima akeyonera kamutu. Ndacokire guthii mucii kwa mundu ni arugagira kamutu gake akarehere. Riu ni gikeno ni tondu ni eketwo maundu mega ihinda-ini riri. Ni ngatho ngugucokeria. Thank you. Ni tondu Ngai okagira kundu kuingi ni okeire mwena wa Miraso. O toguo kuraga tora gutukaga tikuo gukiaga. Miraso ni kurakeire kwa Miraso. Na Ngai naragwikire wega. Ni tondu urathiaga riu tiguo na itoigwa ni ukureherwo mundu na ni tugwikena. Na ni tukumunyita baru. Tukumunyita. Okyo kate. Ize tio nginya uge ni ukwenda. Kana ne twere kana ne tutatwe na tuori amukira. We na Miraso ndi uraruria muno. Miraso tiga kururia. Na ri wonaga guteithia ugikura. Ni tondu urahota gutengatengera ugo na kacembe ri ni uriremwo. Mutumia ucio ni ari gwikaga agatengera akagira kamutu agakurugira. Akagira twe na mutungi akurehera. Ngai agagwika wega. Amen. Thank you. Thank you tu nyina muhia ruhi. Ithe wa Mwangi uka ndagika nawe gwete ukaundu. Ithe wa Mwangi John wa Atha. Uka nawe gwete handu-ini handu itura kaundu. Nigetha munene uririgiriria. Ni wekira kagoti kega. Karibu sana. Thank you. Ndambugete thini wa twa Jesu Kristo murega inyuothe. Ona inde mwega. Uhoro wa mbere mwega na tungiaria ona tungitinda haha tukiuga atia. Tiga uhoro wa mwanake uyu. Tondu ciiko iria urathi na mbere gutwikira itura-ini kuma na kure muthia nginya na guku gutungata aria matangihota. Ngai twaguteithie muno na kuongerere miaka uthie na mbere gukura na kugena umithio. Hamwe na uguo ri ni twacokia ngatho muno ni undu wa Miraso. Tondu Muraso ni murata na ni mwana wakwa. Na murata na mwana wakwa ndihotete ni kumwikira maundu ta macio riu mwikire. Na ni hotete gwika uguo. Ngai akurathime muno. Ngikiuga itura riri ritu twingwatanirwo emwe. Na tigo kuga wendu kwenda handu. Ko ni handu racaria tungiakwaire tene. Tene niguoi. Na no tugakuhe tondu akone gutura ri turi kuringagiriria wega waku na wega witu itukane nigetha tugie na mundu ungikorwa itura ona akone MCA ukugwetaga ungikire MCA barabara ici tingihana u matura ma matingitari u ona uguo raigua atumia magika ni undu wa mai ni tungiri na mai in fact ko ni kuhotekeke na tondu uguo ri Ngai akwende no muturire na ithui itura ritu turire uhoro ucio wa kwendana na urumwe nigetha nake Ngai ri ona egwa gucukana okagutucerera. Thank you. Thank you turire ithe wa Mwangi ruhi nigetha tute guthie na mbere na ni njui Ngai ni gututeithia na maundu mothe ni mekwagira. Ngwicia ni twaririo ni muthuri ithe wa Kahie ni njui ni ukwaria andu-ini ha athuri itura no ndona ithe wa Rahabu haria wa mai nawe ukugwetera kaundu kamwe umuthi munene ngwendaga tuigue mawoni ngurani nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Ndona nyina Maine haria mariganitie na nyina Ng'ang'a. Nyina Ng'ang'a hindi ndakuragia ndiakuonire hindi ya thiguku no nderwo wari kuo. Okay, ngirwo wari kuo. Thank you, karibu sana. Tumukumia Yesu Kristo mwathani agocwo. Ndi haha ngicokeria ngugi ngatho amu gutire warika riake itura riri wikite ciiko ta iria ekite na nitukoragwo twina andu aingi muno na angi mena hinya muno no ngugi ni mwamure ni Ngai nigetha ukiatuteithie. Riu Miraso nyaima handu hariku athie ona nie ndiegete ta kiria na Miraso ni agia ni undu wa mwathani. We ngugi thie na mbere na gwika wega na ndukanoge ni gwika wega
tondu irathimo noguo igũikũrũka maũndũ maku mothe magakorwo marĩ o mega hĩndĩ ciothe. Ndamũtigĩra hau, nĩ thengio. Thank you, asante sana, nĩ wega mũno. Wawerũ thire kũ? Wawerũ njĩtĩkagĩria ngũhũthĩre tondũ ndĩ mũrũ wa nyũkwa na nĩ ũyũ ũguo. Andũ arĩa me harĩa tũmahingũrĩre moke maikare haha harĩa ũguo twĩna space, andũ matige gũikara bara. Tondũ nĩndĩramenya kwĩna indo tũrĩheana gũkũ na tũtiheana andũ arĩa me bara nĩ arĩa me gũkũ thĩinĩ. Twambie kũingĩra mwena ũyũ. One tũthi tũgĩkaga ũguo nĩgetha tũkorwo ũguo. Nyina yake Nyanjui wa thabu nĩndakuona haha. Wĩha nyina yake Nyanjui, ũka. Nĩndagwĩta ũka. Kaha nĩgetha nawe ũtũgeithie tondũ we nĩ ũkwamũkĩra mũiru ũrĩa ũgũka. Nĩahũra rũhĩ nĩarenda maingĩhe. Mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega, ona ni ndĩ mwega, nĩ gũkena ngenete gĩkeno gĩgaitĩkĩrĩra. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ wa kũigua nĩ ngũgĩa mũiru, nyonage wa kũhoya cumbĩ kana gĩtũngũrũ. Mwathani agocwo. Ũguo ngũgĩũhĩkahĩke nĩgetha no kanjĩra, nĩ tondũ mũciĩ ũyũ korwo mĩraco no auge nĩ ndugĩire ahiki atatũ. Nĩguo ikara thĩ nĩ kĩande to ciaku iheanwo. Nĩguo. All right. Na wona twaruga mĩgate magathiĩ tũgeterera mũhiki. Oi mwana witũ atebaĩte Ngai. Rĩu ihinda rĩaku rĩa kumĩra nĩ ikinyu. Agoka akarĩa mĩgate itũ. Agacoka agathiĩ. Agoka mũkabangũre, agoka mũkamweterera arĩa agathiĩ. Haya. Ariama. Agacoka agagĩtũtiga. Agatwĩra nĩ ngoka. Tũgagĩeterera mũndũ acoke, tũgakĩmwaga. Tũkerana na mĩraco no hega. No tũgũthiĩ na mbere kuona ũngĩ. Tũkarehe wa kerĩ. Tũkaruga mĩgate. Agoka akarĩa. Agathiĩ. Rĩu mũtungati nĩ wamenya harĩa ũkũhoera. Wa gatatũ nake agoka taguo. Tũgakĩruga, tũkarĩa, akaumagara agathiĩ akauga rũciũ ndĩ haha. Rĩu rita rĩrĩ mũtikaruge mĩgate. Rĩu rugai gĩtheri. Rĩu rita rĩrĩ ngũgĩ ndikũruga mĩgate ya tũhũ. Ĩni. No kanjĩra agĩũka ndĩmĩruge. Ĩni. Na tũkũhoya oke na ikare. Tũtikũhoya oke athiĩ. Thank you. Tondũ tũrĩ anogu nĩ kũruga mĩgate. Amen. Ya kũrĩa tũhũ gũgathio. Ĩni. Niĩ ndĩrenda mũhiki ũgũka na ikare. Ndatũre nĩgetha mũthuri wakwa nake agĩe na rugarĩ wa mũciĩ. Thank you. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Nĩweka wega nĩ kũgweta rugarĩ. Haya, rĩu rĩ no nĩ mwaigua ngwĩciria kĩrĩa mwanyita tondũ kwĩ andũ megũthiĩ na mbere na kũnyita rĩ. Ti atĩ mũhiki ũcio nĩ araraga, arĩa no gũthiĩkaga atĩa? Athiaga. Tondũ andũ manyitaga ũrĩa mareka atĩa? Marenda. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ tũthiĩte wega na ndikwenda twarie mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. No nĩ ngwenda ithe wa kahĩhia ũke haha nĩ ngũrikana tũgĩcira nawe ũhoro ũyũ na tũkiuga nĩ tũgũka gũteithĩrĩria mĩraco na nĩ njũĩ nĩ wokire nawe nĩ ngwenda ũgwĩke kaũndũ oro kamwe. Thengio, tũmũkumia Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Inyuĩ mwena ũrĩa nĩ tũrorio tũke tũikare haha harĩ atumia acio angĩ na athuri. One arĩa tũrũgamĩte harĩ ũguo nĩ ũguo. Nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega. Kũrĩ angĩ matanjũĩ wakĩmunya kũrĩa. Kwa mĩraco gũkũ. Nĩ mũĩ tũtirĩ handũ nĩ tũnyitanĩte. Koguo rĩ, ngwenda ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja nĩ anjũririe na akĩnjũria njũke tuone nĩgetha mĩraco akĩrwo harĩa hagĩrĩire gũkorwo he hake
na ngorwo ngĩcugurika nĩ ũndũ wa maĩ, na ũndũ ũcio wothe nĩ tũgeretie. Na mbere ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maĩ rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Karaũ nĩ atũheire maĩ mũthenya ũmwe, tũgĩcoka tũkĩona maĩ mangĩ hakuhĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ, ũyũ nĩ ũyũ mũthuri ũcio atũhete maĩ, tũgaka kinya makarĩkia na magatigara. Ona nĩ nguona mũndũ ũcio gwĩtwo Irũngũ Mĩraco nĩ arĩheagwo maĩ, tondũ Irũngũ nĩ mũndũ ndĩramenya rĩ, nĩ arĩmũtahagĩria maĩ na mũberethi akamwĩkĩrĩra mũtũngi gwake, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Mĩraco ndagacoke gũthiĩ rũĩ. Agĩgacoka gũkĩona mũtahi wa kĩ? Wa maĩ. Nĩ ũndũ ũcio wĩra ũyũ nĩ mũrute, nĩ tũgũcokia ngatho Ngũgĩ wa Karanja nĩ tondũ ciugo ciaku nĩ kuuga na gwĩka. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩratũthũkia kinya gĩgatũthũkia thirikari-inĩ nĩ kuuga na tũkarega gwĩka atĩa? Kaba wage kwĩranĩra, no weranĩra, kĩu weranĩra kĩnene kana kĩnyinyi, ũgeka atĩa? Kuuga na gwĩka. Ũguo nĩkĩo ngwĩra Ngũgĩ wa Karanja nĩ tũkenete nĩ kuuga na gwĩka. Reke ndĩmwĩre, ndikwenda Ngũgĩ wa Karanja mwĩcirie aroka ageka ciĩko ici areka gũkũ nĩgetha tũkamũhe gĩtĩ gĩa gũthurwo. Kũu Ngai akũrutagĩra indo ici rĩ, indo ici igoka igathiĩ Mũrang'a rĩ, igathiĩ Nyeri rĩ, igathiĩ kũu kũngĩ rĩ, kũu nĩtuo tũkwenda Ngai akũrathimĩre. Nĩgetha rĩrĩ, gũkũ tũrarĩ na andũ maraheanaga iria magekana atĩa na hau mbere, no rĩu kuma rĩrĩa gĩthurano gĩathirire rĩ, indo icio nĩ tũheagwo, tondũ mũndũ arĩ na muoroto wa ũrĩa. Ona anene acio mokaga hĩndĩ ĩyo rĩ, no anga magĩũkaga mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twĩre Ngũgĩ, tũhoere Ngũgĩ gacĩra kau Ngai amũgeretie, gagoka agathiĩ akekinyia we na agatũkinyia. Tũmũhoere athiĩ nako na mbere, athiĩ akĩmwaramagĩria kĩ? Mĩhaka. Tondũ akorwo nĩ tũmwĩre oke gũkũ rĩ, niĩ ndingĩmwĩra ũka ũcarie gĩtĩ gĩa ũteti. Ngũmwĩra Ngai amũrathime, mathiĩ na Terrain, mathiĩ na George, mathiĩ na arĩa angĩ, kũu matũceragĩria magatũrehera rĩ, mathiĩ na mbere na gũtũrehera. Na to gũkũ gwiki, nyũmba ĩno Ngũgĩ wa Karanja nĩ ya mĩrongo igana? 57. 57 teno. Kaya 57 akĩte gũkũ ciothe. Akagĩra andũ, na kũrĩa arutaga no Ngai ũĩ, ithuĩ tũtiũĩ. Ngai akwaramĩrie mĩhaka Ngũgĩ wa Karanja, mwena ũcio rĩ, ũthiĩ ũkĩaramagĩrio, ũthiĩ ũkĩaramagio, nĩgetha ũtungate to gũkũ gwitũ, ona kũu kũngĩ ũtungataga. Tondũ acio tungataga ũira wa ma, gũtirĩ mũciĩ wanatonya ũguo, ona kana gũkũ gwitũ. Kamũtu karĩa tũrĩaga mũthenya ũcio rĩ, na nĩ woiga wega, tũtiũkĩte nĩ ũndũ wa mũtu. Wakwa no njage, kĩmunya wa kahĩia no age mũtu wa kũrĩa. We nĩwe ũngĩaga wa kũrĩa. No solidarity, ũrũmwe witũ. Tuoka gũkũ tũgakena, tũkoiga Ngai amũrathime, ubarikiwe sana. Amen. Thank you. Tumuhure rũhĩ rwega. Oto witho wa Kahihiga nĩ arĩa ciugo cia goro mũno. Tũthi na mbere na kũhoya. Ngũgĩ wa Karanja maingĩhĩire tiguo. Mũthenya ũmwe nĩngũririkana nĩ ndathire bengi ĩtagwo Bank of India, ngĩthiĩ kũrĩha kĩgerio. Nĩkĩo kwĩraga nĩ wega kũhoyagĩra andũ arĩa ũĩ, no magũteithie handũ. Thiĩte kũu ũguo itekuomenya njĩra ĩrĩa ngũgera ndĩ kũu bengi ĩyo ĩtagwo Bank of India. Ngĩona mwanake acomoka na thutha, agĩũka akĩnjĩta, akĩnjĩra Ngũgĩ wa Karanja nĩkĩ woka gwĩka. Hĩndĩ ĩyo na ndioĩkaine. Mũndũ ũrĩa wanjĩtire rĩ, etagwo Kĩmani wa Ndegwa.
Kimani wa Ndegwa uria wa guku guo akindeithia harä ndenda gundeithia mundu ucio ndeithie ni tondu wa ki ni wa itura ritu niki ndi muhe rugano rungi ni ndirathia Mombatha last year handu hangi ngigithi kuingira ndegeri ngitungana na muiritu wa Mrs Githungo wa Naha Escarpment muiritu witagwo Serena na akindeithiriria muno andeithirie ni tondu wa ki to ni achui gicoka ngikaikaranga he turenda kugayana mugunda kuria gwitu mucii ngiuria mundu witagwo Kamau wa JK to ni survey agiuka na agitutiniria mugunda hatari na bara atuteithirie ni tondu ni weyo tondu wa kundu kuriku nie ni ngurikana rimwe itari menyerere kuria nguthie itari na njira itari na maundu maria mothe ngwika ndigitwo kuria nguthie ni ndenda kwambiriria TV ngarigwo ngurie na njira iriku Ngai akindumira mundu witagwo Kiarie wa Ndungu agiuka akindeithiriria tukiambiriria TV koti TV iyo tutingiri haha andeithirie ni tondu ni waku na riu Kiarie ukogeithia andu aya tondu ni wandeithirie muhurire iruhi ngiaragia uguo atanaria ri ngwaragia ngoiga atiriri rekei tuthie na mbere na kuhoya ni ore turathi tukihoyanagire no gwitura riguthiri gikaga atia tari ithuothe tunginyitana ni ngoma iriku tutangingata tukuhoya ciana citu igie na hinya ciana citu ithereme ciana citu ciike maundu manene muno nigetha maundu mothe matuike ma ukoro makigacira karibu sana Kiarie asanti muriega njoera iguoko guoko ni muranyona hamaritwa ni uguo mwaigua ngitwo Kiarie kana Kiarie Kenneth na ningihumbitwo thumbi njeru maranjita General KK ni ndugamireire gikundi gitagwo Itungati Defence Forces na ningeneire Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi miraco ni ndimui na Ngai ni ndona ni agucereire na kweli hatire thome Ngai atoi na ko Ngai ni akuririkana wagia na handu ona mutumia ni agukuhe koguo ni ndirenda njoe ihinda riri ona rio gucokeria ngugu wa Karanja ngatho tondu o uguo amwira riria endaga kwanjia TV ino ya online tondu maundu macio ni mothomeire na ni njuhigireire ni twaikarire thi na tukianjia TV iyo na ni gikinyite hau gikinyite ni gatuika kirathimo kuri andu aingi ni mwaigua ni yakire andu makiria ya 57 ithe ti kaundu kega mutikimuruhurire ruhi kiria giatuma njuge uguo ni tondu ndanambia na andu aingi na indu aingi tiehokeku no ngugi wa Karanja ni nyonete ni muthuri mwihokeku muno muhurire iruhi rungi na ni undu woguo ni ndaigua akiuga haha he mai mathukite na ngugi kaundu kau mureka na andu acio ona ni ni nguongerera 5,000 tondu mundu ethuaga hari araho egwikinyira arahota na ni ndimwiraga riria Ngai akandathima ona ni ngoka ngaria na inyue na nikio ndamwirire mikorofia ino tuka kuhanda riu ni uthomeire biu na ni ndirenda mweri wetatu ngugi turehe ngi miingi niguo mumihande twamihanda twagia na miingi ithie tutikuhota guthi gwetha thoko ona ko ni China tuthie twethe twendie makorofia macio tondu ni maragurwo wega na wone miturire yanyu gicenjia na mutikagage kanyamu muhuko ithie tiguo koguo undu ucio watuika wa kuhinga ni njui Ngai ni aguthi na mbere arathimite itura riri ritu ithie tiguo na ngugenie nyuma mathiko haria kuria kwa Njore na rucini tene muno ni hurirwo ni muthuri uria wa kuria bawi-ini ona ndikuririkanaga umuthi niguo urahingura nyumba na muthuri ucio na ni njuye guku ni gwenda igongona riri riathira utuike wa kwaraniria nake muthuri ucio ni uria haria riria hagirie na ituika ni muhe ciana ithatu cia kwiriire hamwe hau ithie tiguo umwe ni Kinyanjui anjitaga mama ucio ngi maumite haria bawi-ini na ni ndathire nginya kwa muthuri ucio na kwaria na mangugi muthuri ucio ni arabatara uteithio na ni njui Ngai ni akuhete maguta ma kuhota kumuteithia na ngukuhoera Ngai witikire ikinya riu ringi ukuoya warikia guku kwa miraco uthii urore muthuri ucio na Ngai ni agukurathima mutikimuhurire karuhi niguo aigue wega
Koguo ndie na maundu maingi maku gatigo kumuhoera Ngai amurathime na ndirona muri athaka muno na ndona ni Ngai wigaga andu tondu aria mokire magituhenia ri ithe matiathire no Ngai ni atutigire. Koguo reke tuikarage ihe Ngai tukahoera bururi uyu witu ona ni turathie ngugi ni turathie mahoya kuria kirima-ini ni turathie twina mahoya mereto itungati day prayers day ni tugathie tuhoe turorete kirima tuhoere Mount Kenya na tondu ni maraheire giti kiu gia chairman nie giti kiu gitire na mbeca no kina Ngai tondu ni tuguthie gukihoya niguo maundu magire tutikahenagio Ngai atwikire ugi thiini witu niguo nginya ihinda riu ringi rioka ri tukarora andu aria mekaga wega andu ta Ngugi andu aria mangihokeka ithe tiguo tukihura ikaruhi kangi. Koguo ndie na maundu maingi tigo kumuhoera irathimo na muthie na mbere oguo ndamwira kuhoera bururi uyu witu tondu tire no gia. Asanteni sana. Thank you. Tuhurire kiarie ruhi ni tondu wa uhoro ucio. Ni njokagia ngatho cia mwanya muno kuri kiarie. Munene mwanake ucio ni andutire irima inene muno tondu na ndina ugi ucio ngoragwo naguo wa gutwarithia TV ndingihotire kwambiriria tiga ni kiarie uyu ndingihotire kwambiriria na ida tukuona ciana citu cigikwo niki tucihe hinya taru kiarie ni gwikana ida turi gauka kuhe makondo bithu tutiari hamwe makondo mau no muitagiriria mai kiarie wathi wona mangi niki tukituhe andu aya tondu undu ucio ni wa bata muno na mutungatiri Mburu woka no tuikagia kiugo na ibira andu itura makiugaga atiriri ithura ni twendaga guthiura ku tuigue miario ria kwario kundu kuriku kwi andu angi moka guti kindu kingi arenda oko kuigua uri okuga na ni ngumubangira seminar ni muroka ndimurehere andu othe akwibanga munene tukwamba hema ya andu 3,000 guku atumia othe na athuri othe tumacokererie tumathondekere seminar nayo ni nie ngarugamirira tuthie kuu uguo tutarwo micie yarugama maundu mothe no megwika atia na ndukanahuthie handu ngithii wigue kaugo gaguteithie kana atia andu itu ugathie ukaigua kaugo gaguteithia no kahota guthie kunene muno koguo ni tukubanga Mburu tuke andu itura riri manyitithanio nigetha tuthie Kiarie ni wanjira horo wigi muthuri ucio no we ni wogwite to ndagutumire kuo na ngikwira uthie unjikirie mbica riria ngacinyita uguo niguo ngambiriria kuoya ikinya riria cigakinya thimu-ini yakwa na ni niguo ngoya ikinya ria guthie. So that case is sorted na iko ni mundu tungiteithia Mburu ni tugathi tumuteithie nigetha mundu ucio ikare wega tondu Ngai ni mwega. Uhoro wa giti uguo kora kirundugame ndoige ihinda ri ndireka atia ndirenda no tini heanaga iti ciumaga na iguru Ngai angiona he ndingirega no tha ici ndireka atia ndirenda kindu kimwe ngienda tunyitane ni tuhoere itura ritu nigetha andu aria mekaga uru mage kuona gwa gwika tuhoere ciana citu niki ndimwire no guo ndiroka ndugamite haha he mwana wa itura ndirahe hinya onaga wariu makigwa no ni arona mundu ungi wa itura wikite atia urugamite nini ndikana hena my cousin wokaga gwitu na ningumuhe karugana ndikwenda guikara munene tondu na githani githiite tata witu wa Nairobi twitagwo Ngeciri ni ari mwanake wetagwo Githinji na ni moka kuona cucu na ni ndirikanaga Githinji na mutumia wake marutaga bengi na ndahoyaga Ngai ngera Ngai atiriri Ngai ukandeithia na ni ndirutanirie ndamenyaga ni ndike mutangathi na ngagura ngari na ngahikia mutumia wa bengi nigetha na gwitu na kuo nyone maundu maria ndona kundu kuriku umuthi mutumia wakwa ni manager wa bengi tondu muthungu aigire atiriri manke maundu maya tureka ri no mage guteithia we tondu ringi no wone ta maundu ta matakinyanirite no hena mwana itura urona akaiga ni njiguaga ngugi na no nyende gwika atia kuhana mundu ta ucio ku maundu ma mothe tugithi na mbuko tugika turathio tukiheanaga hinya ati itura ritu no rirugame na rihote guthie kundu kumwe kunene muno riu na gitio kinene muno ningwenda gwita munene wa itura riri na utanoka ningwenda gucokeria ngatho ni nyenda gwika maundu na waragania na mundu uria huthagira gwika maundu ona mami ndamenyaga uguthio atia kana guguthio tondu mami ni ari mawonje make na ni ndi mawonje make na Kamau ni ari mawonje make no Kamau ni oi maundu maigana na megi itura ndukanathi itura rene utaringaringite mirango kuri mwene rio na ni undeithagia muno
tona gwatu ria tugutungana nowe omwiraga ura tugutungana kundu kuriku ona seminar iroka na ndimurihaga ciringi orona ki ni njokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa murigo wa itura uri ukoragwo winaguo Ngai akurathime korwo ni nie hoya no njuge wongerwo atumia eri no tondu ndwendaga uka Ngai akuongere irathimo nyingi muno mureire munene witu uka gutwariria before munene waritie ndikwenda gutwa George weroeha wairo ngwiri ugetikira nguhuthire tuteithiririe indo ici cingire guku Jimmy tafadhali nigetha andu mone gwa guikara turathie tukiingihaga na ithe tuwega tukiingiha semina ni mugoka mane mukanjonora one uguo na ndoka na nduri nikindi murera murikaga ndoka na nduri ndoka na ndu guku mukonagia andu acio ri munyendete niguo tondu kone mumbunge wanyu nduoka ithe to mumwamukire tareke nyone uria mukanyamukira hindi ya semina ni mwihariria kunyamukira riu ngugi wa Karanja ni arikia kuingira one uguo mugeka atia riu nani ngarugamirira nani ngarugama haha Ngai gatuma undu uguo mugeka atia yanageria kau riu uguo mukanyamukagira we tanyamukira iringi ni mwihariirie MC ngugi wa Karanja ni arikia kuingira asa rugamai ni mwihariirie MC ni arikia kuingira good karaithi ithi uguo tugumamukagira ateti niki ndimwire wira uria muthaka to gutuika muteti tondu maundu maria twikaga na inyu to twikaga na inyu itura riri ona MP wanyu ni amwikire koguo ni tuthi tugiuka mwena uyu hari uguo tafadhali ni hagia nafasi gitada giki kioyo muturi no na giki taone kia muthuri ndugiuka gutengera kuoya na kia Wambui niguo atengagira ukoya ukatue giki ndeto icio ndiraria mwariho kana mutiariho ni atengeraga kuoya kana atengeraga kuoya ni aririo riri ucio kana ndarire ithe ndacokire agithia agikoma inyue muturi uko tuteithie tue giki ndirikanaga riri hindi ria twoire miraco ka video ka mbere ri hena andu itura mathia kumwira atiriri mwanake ucio ndari na mitugo miega yani arakuoya uguo ndirona nduri wa rika riake ngira micaro tiga na ngoma tondu matigwakire ri ningeka atia tondu Saitani ni ahiukaga mbere kuhinga hindi ya kirathimo giaku gieka atia nitukei haha aria me barabara ukai mwena uyu thank you the wajiriri nigetha munene amwaririe mwi haha andu na me haria barabara ni moke George ukai mwena uyu wega wario waria guku ni kuri karuhuo kuguo ukai mwena uyu ara turugamite haria uguo karori ukai mwena uyu please kai mwena uyu tuna mucemanio mwe eni acio me muti-ini ngari-ini eni ukai mwena uyu nginya me haha Bruno ground ndiragutharirie nigetha ukai mwena uyu tikirai kuingira tondu muikara hau harona korona gata kuihuire eni na nabathi ni yagia tuingire ithuothe haya tareke nguonie munene haya kana ni karorwo haya andu othe tuikarite haha ni tukei haha andu tuikarite haha tuhingure murango uria hau niho twiheanira mutu ukai haha ukai na gitio kinene ngai nabathi iyo nago ukai haha tuikare haha yani muthoni muraturinyu muretwo gwitwo mwena ucio tuikare haha ukai tuihurie haha akorwo wina cuka ndware haha tware haha uguo tware haha one tuikare haha uguo nginya ona haha hothe aikorwo hena mundu watigwo bara nero inuke tutiramubatara guku tuikare ona haha kana ati andu a Ngai egwitinda agitwo na ni agiukire muturi ukai mwena ukai haha uguo tuihurie haha uguo one uguo tuikare haha one thank you hena andu angibara na hau George thank you munene witu twaririe nigetha twiharirie kuingira service ini yes ni wega muno MC Ngugi wa Karanja
Nikwenda kuya mweke undu mugeithie thiini wa retera mwathani muriega inyuothe. God is good and all the time. Njuge ni wega muno na njuge mwi karibu muno mchungaji Pastor Ndegwa Bur na Kiarie Eldasiera twinao na ikaria guku muigue ndimukaribicite muno no muthi nguge program ni yathi wega muno tondu wambiriria haria thi woko kiragwo uria kuhana na andu acio othe ni megutemagira njira ndireciria ingiuga maundu macio ni magiriru uguo niguo kuri no ni ngwenda kuya mweke uyu gucokeria ngatho on behalf ya aikari itura riri na escarpment location ye yothe ona chief ni kujirite ngwire ndekota gukahe handu ima ni aramenya twi guku ni ngwenda kuya mweke uyu gucokeria ngatho cia mwanya na supporters yaku aria me thiini wa Kenya na aria makufuatiriaga YouTube me overseas the cianaja na ni ndio mwe ukufuatiriaga na ni nyonaga wira mwega urutaga no nducio Ngai akurathime muno na andu aria makufandaga acio me nanja na aria me Kenya akina Saimo wa Terrain na mundu gwitwo Jimmy Kagoni ni nyonaga mwi close muno na othe matuike kwa mukira ngatho cia itura riri umakinyirie tondu muthi matina hota gukinya na ni njui ni maramenya wi guku na njuge ni korwo no ngie kindu gitagwo Nobel Peace Prize iho ni atigira thiku ici ndiheanagwo no aheanagwo mundu uria utumite thi igie thayo na njira stiganite yana heo andu aigana ona thiini wa Afrika. Mandela ni ahetwo Nelson Mandela guku gwitu aria mahau akabere ni mekurika taitha wa kahia ni mekurika na Professor Wangari Maathai ni ahetwo ngogeo ni undu wa kuruirira uhoro wa environment na mazingira na njuge haria ndirokira project iria ngugi okite ageka itura riri ndikwamba kwaria kuria tuhete thi guka thutha project iria okite ageka guku itura riri ahutitie o haria ho ni arakeire kamauna mamu wao haha mukuririkana andu acio tona korwo tukiurania mangiteithika atia no ngugia goko horo cio geka atia ukarika na wakorwo wi mwagiriru ni mwe ni arakeire mundu gwitwo nyina wa Ciku na arakira wa Nduri na arakira Paulo na tugithie na tukihingura nyumba icio na haya mwe ndona tete kuhiukirwo twakora riko ni rirathire na ruhuho no ndahiukirirwo riko riu Pastor Ndegwa Bur na Prophet Peter K mare rathimire mahiga matatu na rikirathimika uguo na ni undu ucio nie ni nguga ingitua kuheana ngogera ingitua kuheana ya mundu ucoketie thayo ndiuka no murie ithayo aracokia atia na ti andu mararwa agoka gwika atia mundu uroka akahutia andu marari thiini wa mathina akamarehe comfort zone andu acio nani ndi murugamiriri wa itura matingengia micio ni gite thayo na ona we muriganitie wi jirani thayo ucio ni urawona uguo ni undu ucio tugikiuga ngugi ni acangeire kurehe thayo ri no ngatuhititie ni undu ucio ngugi mwathani akurathime na ni uguthi haraihu ni tondu mahoya maria mahoetwo ni andu aya ni mahoya ma mihaka yaku yararame nigetha wenderee gutouch lives to guku ona Murang'a kuu uri ni wikaga ciiko cia goro muno hena thuri ndiragira andu aria mufuatiriaga ngugi YouTube riria ndathie uguo ndakora itare mbice muno hinguragira YouTube channel ya ngugi hena thuri makoragwo no mathondekete kindu gitagwo baratha kuria Murang'a na thuri acio kirehe seminar ukamarehe athuri acio amarutite from nothing mena Jimmy na akina Ndegwa Bur ni makoragwo hau akamatua something na ni athuri athia nginya makamukuma ona he umwe wirigite kumwita broker mena Jimmy Kagoni
na aramwita broker na niwe arateithia na akahiũkĩrwo akamwĩra no yũrĩ nĩ broker. Arĩa merũragira video ngwĩciona Mr. Kerio nĩ mĩonete video ĩyo. Nĩ andũ ndarathi kuoya atĩ mũndũ atĩ wĩna ũhoti atĩ nĩgetha marĩkanĩre kana eke atĩ aca nĩ kĩndũ kĩroneka. Na ũhoro ta wa Mĩraco gũtuĩka nĩ qualify nĩ anjĩrire nĩwe gwakĩra Mĩraco nyũmba ngĩmũria kũgũrwo nĩ Lionel kĩnjĩra hĩngĩrĩ itũra rĩrĩ na onani nĩ ngĩthiaga gĩchini ngĩkĩmwĩra no wega ũreyoneire na ti nĩ ngwĩrĩte tondũ korwo rĩngĩ nĩ ngwĩrĩte nĩ ũngĩraigire kaĩ ndakĩona kũu nĩkĩ na kwĩna kũngĩ no kũu wonete kaĩ ndũhĩtĩtie na nĩ ũndũ ũcio rĩ rĩu Mĩraco nĩ agĩa na mũciĩ haha. One thing kĩrĩa ndĩramwĩra nguo nĩ mũndũ wa kũrehe thayũ ndirona gũkũ ta kũngĩingĩra kĩndũ gĩthũkie tondũ rũgiri nĩ rwega mũno nĩ farm. Ũguo ngĩtie harĩa mwena-inĩ wa security tugaga mũciĩ wanagĩa na fence no gĩa na kĩhingo. Mũciĩ ũcio security nĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa? Ũguo rĩu maũndũ ma Mĩraco tondũ nĩ makwambia gwĩtira rĩu security mũciĩ araingĩra mũciĩ wĩna security athiĩ ũguo maũndũ magĩrĩre. Nĩ twaigua hena mũbango ũngĩ ngũgĩa naguo wakinyanĩra ithuĩ no tũgũka na tũnyitĩrĩre na tũkũngũĩre kwaca handũ ithuĩ hena party bwana Mĩraco nĩ twendete mũno. Ũguo party yakinyĩrĩra rĩ ya mwena ũcio rĩ no tũgwĩka atĩa? No tũgũkũngũĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha ndĩkie na ihenya nĩgetha pastor nĩ kĩbindi kĩiganu njuge nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmwĩraga mũke twĩna igongona tũngĩana mwĩta mwage gũka na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ njiguĩte ingĩanyu mũkĩaria na mũkiuga ona korwo kamũtu gaka ũkĩte nako no mũndũ no oke nage ciugo iria mũrutaga haha harĩ ahunjia aya na akina Ndegwa Mburu na Prophet Peter K na ahunjia acio angĩ mokaga nĩ ahunjia mathomeire nginya mataro na nĩkĩo wonaga ũhoro wa mĩciĩ nĩ marũngaga mũno na nĩ tumaga tũrĩ arũngiku. Na Pastor Ndegwa Mburu nĩ wega ngũmenyithia kahinda kau mũkoretwo gũkũ na Prophet Peter K ona thogothogo cia mĩciĩ rĩu ndirareherwo mũno. Rĩu wĩra wakwa nĩ mũhũthũ ĩni rĩu nĩ nyonete ndũĩ niĩ mũikari mũtegeti no wĩkĩre thambo ĩrĩaga thogothogo nĩ inyihĩte no tuga tikĩagĩte ũmwe kana erĩ nacio ndingĩgĩthora makĩgeni ndigakĩage wĩra na no andũ ũguo no nĩ tũminimizĩte mũno ona kĩraimu tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩramwarĩria bathana nĩ ndĩmwĩraga ona rĩrĩa mũrandibotera mĩici ndĩmwĩraga ũici nĩ kũnyihia tũnyihagia tondũ nĩ kũrĩ kamũici kenda thaa ici no nginya kathiĩ process gaciarwo nĩ mwana wa mũndũ gakũre geke atĩa twakiuga tũnine mĩciĩ nĩ tũkuga tũthimithie nginya ndaka rĩa kenda tũkĩũrage no kĩrĩa twĩkaga nĩ gwĩka atĩa nĩ kũpunguza nĩkĩo mũiguana wahota kũũria atĩrĩrĩ ĩkaĩ gũtagĩkinya hĩndĩ ĩmwe mĩciĩ ĩthire thigari ciage aca gũtingĩkinya tondũ ũngĩkora atĩ gũkĩrwo mĩciĩ ĩthire kaĩ gaku ka mĩaka ĩtatũ kangĩkorwo ge kamwe rĩu ningĩ wambĩrĩrie kũrehera thirikari thĩna thirikari nĩ ĩratũragĩire ciana ũguo nĩ ũndũ ũcio rĩ maica mathiaga ta ũrĩa Ngai amendete na nĩ tũkenete nĩguo ngũgĩakinyĩte ũmũthĩ nĩ ngũmwarĩirie mathiko-inĩ nguona ngũgĩa andũ maima mathiko-inĩ aingĩ namba nene nĩ ngugĩte maũndũ marĩa twĩna mo itũra no hihi nĩ ũndũ wa arĩa mategũkinyĩte no ngiuge ũndũ ũmwe tu nĩ mũĩ mũthenya wa Wednesday nĩ twahingũrire ofici na haha Gatharo citũ ofici njerũ cia location nĩ tũrakĩirwo na ofici ya CDF ofici kũgerera patronship ya ũrĩa ya Mheshimiwa Mburu Kahangara twarĩ nake ofici nĩ tũracihingũrire nĩ tũkwambĩrĩria kũmũsavĩra hau na rĩu andũ amwe no nĩ mũĩ nĩ mũrokaga kũraihu mũno escarpment kwambĩrĩria next week God willing equipment ciakinya tondũ nĩ cigũkinya nĩ tũgũcingĩra na tũkorwo tũkĩmũsavĩra kũu andũ escarpment makoima na kũu magoka hau na inyuĩ mwena hau nĩ gatagatĩ ũguo nĩ tũkũgayana distance ĩyo ũguo nĩ tũkorwo tũkĩmũsavĩra hau o ta ũrĩa tũtũrĩte niĩ nĩ mũĩ mũthenya wakwa nĩ Monday na Thursday nake chief nĩ Tuesday na Wednesday na andũ a escarpment nĩ ndamwĩra interview nĩ yekirwo maũndũ me Nairobi assistant chief mũtirĩ mũrandĩkĩrwo nĩ niĩ ndũrĩo na inyuĩ tũkwenderea na inyuĩ nginya mũthenya ũrĩa ũrĩkinya rĩrĩa arĩũka na tuĩke appointed tũnyitane
ndimubundithie wira ta uria ndabundithirio ni uria ndakorire twendelee kumutungatira nake no ndiraigua kwina rumors gukiurwo ni kwandikanitwo anga no ti kwandikane ni ndi kuu ana ni ngamwira twina nene acio ngia thirikari no mundu wanyu ni uyu uria wandikwo njuge Ngai amurathime muno na mwende na ngugi maundu macio ubangite ngugi no tuonete maundu nyitiriire itura ni turai na itegana haha ria Chege wa Kahinya ni brother ya nyina wa Muhia na ni wacokeirio ngatho na hindi iyo na ngigukinyiria ngatho icio na kwa sawari mugeni wa heshima na kira warutire kiari kindu kinene muno na gikiappreciatwo na andu ani mekaga wega muno ndarugama ndaiga ni cia kwibanga ni maikagiriria no ni kuramwe magikumagirira no tutikimoragia tona hindi wengi ni mageka atia no namba nene ni ikagiriria no na riu no wi twina itaga ringi twina rio kwa wa mingi mweri kenda ona rio ni njui kandi yario ni uhaririirio na ni njui ona cio ni ukunyitanira andu ucio ungi weka wa mai weka undu wega muno gikundi kiu kia Bombo ndaigua gikirwo ati kirimaga na andu 45 ni ndigitaraga kirimaga na andu 45 ndaraga 45 nio members no beneficiaries ni andu kuma magana meri me kindu kana itiguo kuma 3,000 na gikuritwo ni kindu 45 brother yaku ni akigua no kururia ni njui ni aruragia muno riu ni wakimenya andu aria wa touch na ngiricio twendi wa touch andu 3,000 ona bwana kerie ongerera ngiricio 5 uguo ni undu ucio ri andu aya moka mari magiaga ciringi muhuko ri andu menaga ciringi tutingigiananie na njuge otoguo wanjira mwena uria ungi naguo nima niguo njira iyo ni enjiro ya nyina wa Njambi na ni supervision yagirire yagirire MC akirehithitie ngarehithagia eke undu mwega no supervision igikorwo ipua na kesho anga watumitwa ngari na rwake agithukangia miberethi ni twaritie na andu ari muru water no na MC no ndiramwariria andu acio tuone uria megucokerio ni mai hau ni tugure karuhi kega no nginya mone mai kugerera ri muru water na MC ucio arehete itingari mundu urakinyirikana undu ucio ni araumenya na ni tukugeria tuone ni macoka tutingigikurekereria ati o handu hothe ona ithuĩ tukiri okuo na macio manyinyi Ngai amurathime na mwende na ngugiriria gutwita ni ngumwira na mwende ndegetha ndikahuru me hayo ndasi yakwa na matikwaria tondu akahia ni akwaritie wa Maina wa Muhia ukana haha muoneke ni kamera nigetha thuri itura wa Kihareku kana ni akwamire kuria no watigire giti ndasi ya ngugi ni ma haya to thank you muthreke ni wa jendari ni sawa thank you kaite murega tutikihinyereirio nie ngwenda gucokia ngatho ni tondu wa giko giki kia muthenya wa umuthi miraco tumuona agitukenia na rikio tukire tondu tukirago tukirago uguo twaririkana uri gwikaga ona mundu bara miaka iri akongerere ngi igatuikena ni gikeno nie nguga watwira tugucokagirie ngatho nyingi ni ciaku tondu wo tumite tukinye haha na semira tumietereire muno tondu ona konda hoya rwimbo rwa Singo na ndaigua wena mawono ucio urathire na kuu murimo ri kungioneka athuri angi ri matiuke guku gukiri na atumia ingi mundu gukwa ndi murenda andu wa Maina ni Singo kwina andu marenda andu nega muno wa Maina ni onda wa escarpment wow na mutumia uyu wira uria rutaga no na escarpment center andu aria othe makoragwo hau matukanite ega noru wow niwe ukoragwo tumureirwo wega na sofa kesi agasofuta mami wao onda wao uguo twakena muno thank you asanteni sana hau handu Singo ni tukurora muno nyina Njoki wi ha maitu ni urenda mundu thii na mbere na kuhoya Ngai no agukire nayo nacio ngiti kurega maregete guka no igwa ta wa Kihare kuria
nacio angĩ nĩndĩramenya mena tũcuguri no othe maimaga wĩra nĩ ũrĩa mũthenya ndĩhananaga. Santi. Thank you. Ndikwenda tuikare muno tondũ nĩ ngwenda twarĩrio nĩ ndungata ya Ngai twĩnayo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ angĩkorwo ndũrĩ ũrathiĩ kaburi ndũkũrĩte, angĩkorwo wa Dauti arĩ ohana Ngai no amũrathimĩte rĩ, ithe Ngai to mwega. Mũtumia ũyũ nĩ mũkũririkana ũrĩa akuaga ndungu na mũgongo na Ngai no amũtũiye, na no ũkuona matukũ maingĩ maitũ tũrathimage tondũ kĩrathimo gĩa bata nĩ kwĩho. Ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndĩrahage wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. DJ ndiĩ kũrĩa ũthire na no tũrabatara services ciaku. Twĩna George no guo tũraiga ithe wa Gĩkonyo, tafadhali maĩ mau nĩ moke next week mũrĩme. Tarĩu thaa ici mwĩna ngiri 25 nĩguo. Simon haha nĩ ekũmũhe ngiri 5 ciũke 30. Simon ũyũ nĩ ekũmũhe 30. Rĩu watigia ngiri 10, ngiri 10 nĩ ũkwaga. Ithe ndũkuona maĩ mau moke andũ marĩme, ara acio 45 na acio angĩ mekũheo mawĩra nĩgetha itũra ritũ rĩthiĩ na mbere na kwagĩra. Hau nĩ twacira wega na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, na ithe wa Gĩkonyo indo icio ũkũrara nacio mũthĩ nĩgetha by rũciũ maũndũ macio mothe mwambĩrĩrie kũbanga na maũndũ mothe nĩ mekũrwo me mega. George Gathuru ũka utugeithie tucoke twarĩ ni Simon nake mũtungatĩri ũke, na mũtungatĩri woka we are not going to interrupt you in any other way, no kũrĩkĩria tũkũrĩkĩria. So George ni mũrata wakwa na twamenyanĩte nake mĩaka 15 ndathiĩ Mũrang'a na nĩ tũtũrĩte twĩ ndũgũ nene mũno. Nĩ twarĩkanire nake kĩrĩkanĩro kĩmwe atĩ nĩ tũgũtũra twĩ ndũgũ na he kaũndũ tweranĩire haha. We mũhoi wa kamera tambohoria kamera ĩyo njuge ũrĩa twarĩkanĩire, tambohoria kamera ĩyo. Nĩ twarĩkanire na George nĩ ũguo rĩu mũndũ wa kamera twarĩkanĩire ũguo tondũ nĩ nyonaga tarĩ we ũgakua mbere. Andũ ega matikaraga mũno. Rĩu nĩ ndanoga ngathimĩra ngona ũyũ tae agathiĩ mbere. Toguo akiuga njĩtagwo George Gathuru na nĩma tũkĩmenyanĩte nake mĩaka ĩyo yothe. Niĩ ndiumĩte njũkĩte Kĩmende okire mathiko ma baba wao na ndanagĩkũirwo nake. Mũthuri ũcio aikarĩte mĩaka igana ta 11. Ĩĩ nĩguo ndokĩte Kĩmende rita rĩa mbere, no kũigua ndaiguaga Kĩmende na ngahĩtũkĩra barabara-inĩ ĩrĩa tũrorete na gũkũ rũgongo. Nona gũkũ nginya escarpment namĩonagĩra kũrĩa barabara hĩndĩ ĩyo, tondũ he andũ mahũragĩrwo mbica harĩa igũrũ ĩtagwo viewpoint, na tondũ hĩndĩ ĩyo twathiaga na matatũ rĩ ũngĩrũgamire hau gwĩka atĩa. Koguo njuge atĩ nĩ ngenete kũndũ gũkũ kũgĩ nĩ kwenda mũtumia ona niĩ rĩu nĩ njũkire gũkũ mũno. Ĩtiguo wega ngamũtigĩra ingĩ ngoka kwa mbere. Ngai kana gũkũ nĩ makĩgirĩtio gũkorwo na erĩ mũraiga mwanĩrĩire kehe hau ũranyenda. Inyuĩ na inyuĩ. Koguo ona kamũgũnda no ngwenda handũ ndigagĩkorwo njĩra gũkũ ũguo rĩu tuoka tũtirĩinũkaga, tuoka tũkonaga gwĩka atĩa gũgĩthirakire mũciĩ harĩa rĩu akũinũka nĩ tondũ wakwa. Nona ningĩ kuona kamũgũnda gũkũ ũguo rĩ na ithuĩ tũtingĩakĩrara ũmũthĩ tondũ tũgĩũkire. Koguo ngũgĩbange maũndũ-inĩ macio ũguo tũmenye tũgwĩtirithania. Mwanake ũyũ nĩ ndĩmũĩ mĩaka ĩyo yothe na nĩ njũĩ ũrĩa angĩhota gwĩka na ũrĩa atangĩhota gwĩka. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa ekĩte na ngameyonera na mamwe mamo rĩ nĩ maya me haha ũguo. Ndanamuona atarĩ kĩndũ na ngamuona na kĩndũ, ngamuona ena igweta na ngamũmenya atarĩ igweta. Ngamuona hĩndĩ ĩrĩa thĩ mũno na hĩndĩ araigua ambararĩte mũno. Na koguo nĩ tũgerete nake thabarĩ nene ya mũtũrĩre ũguo, na nĩ wega ndĩmwĩre atĩ maũndũ marĩa ekaga ndekaga tondũ wa kwĩganithia. Thĩinĩ wa ngoro yake nĩ endete agĩkũra we ona andũ arĩa angĩ makorwo magĩka atĩa, ndangĩenda gũtiga andũ thutha onake, tondũ nĩ amenyaga atũtiga thutha rĩ katũrĩkombaga ũ. Niĩ ndaga mbeca ndĩkombaga ũ kana tiguo. Aya
koguo ni ihoya riakwa kuri inyuĩ tuthi na mbere na kumuhoera ati mirangorongoroge athie aringariga geka atia ihoya riria Ngai ahoya kuri Ngai geka atia tondu na maundu maingi ahoyaga ri ti make we personally twana twakere tunini ona kairitu karega getagwo bless ugatingirite cukuru na ngagũingira mwaka uyu ringi ugithi guthiririkira no maundu maria ekite ri ana ni makigana miaka yake etiguo nyine muonaga uguo maundu maria ekite ni migana miaka yake na koguo ni tui he wiru wa kawaida he kawiru gakoragwo wa kawaida gatiagaga he mundu ugaga ucio nake ni athii nginya akira nyumba nyine hano uguo na riko ne mwana wako weka atia kawiru kuu ni ga kawaida utiri mundu utari onake no ari kana no he wiru uria wa guthii gwetha arogi make atia mamuroge niguo athuke na gacoke wika maundu mariku wiru to ucio andu itu ona wamuroga waku ni egugituika ungimuhoera mahoya moru ri wamuhoera mahoya moru ne uru waku ni akuona wega koguo andu itu undu ri ningira kumuhoya muno kawiru korera igwo ko geka wiru ga thayo atiriri ati nani ni kuhota guthomithia mwana wakwa na kio ni ngwirutanĩria muno makiria niguo ciana ciakwa no cigakorwo ciana ciao no ndukaigue wiru wa mundu ucio ungi ati niguo we munini athire tondu na wamunini ndugutuika kiria we ari etiguo ona wathie kuria guthiagwo wa Kalumanzira by the way ni muhoi muno koguo na wathie ni maundu magucokera ndugatice guthie uhota kuguruka ari we ona weka maundu mariku ona wathie taru njui thaici hare hao ndionire akirima ndionire kirama ndui muno eciria thia thenge muperethi na nuona maundu maria andu mekaga ati tondu no ukore gwake arĩithĩtie ng'ombe kana kwina ki uthii ucihe orogi niguo ikue kwi andu matũraga mekaga maundu macio guo ni he hĩndĩ ĩmwe ndaikara na kairĩtu kamwe na nyonaga rĩngĩ wiru rĩ tarĩ kĩũndũ gĩa gũciarwo nakĩo ugakorwo na kĩwiru kĩingĩ mũno na ũngĩaga control wiru ũcio no nginya ũrage mũndũ no one mũndũ agũrũrwo kĩratũ kĩerũ we uigue wiru woe kĩmwoikia kĩoro kwĩ andũ mahana ũguo ni etiguo kĩwiru kĩu kĩũru atĩ mone agũrirwo nguo njerũ we wethe ũndũ gũtũma ĩtarũke ĩrĩa aretĩa nayo wethe kĩndũ gĩgũtũma nguo ĩyo ĩtarũke na marĩ o gatagatĩ-inĩ karĩkũ marĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ koguo rĩ tũthiĩ na mbere nginya kũhoera andũ a mũthemba ũcio akorwo nĩ kĩũndũ gĩa gũciarwo nakĩo gĩkĩ atĩa gĩthire niguo Ngai athiĩ na mbere kũmateithia atige kũigua akamenyaga atĩrĩrĩ ũguo Ngai erekera mũndũ ũcio mũthĩ rĩ onake rũciũ nĩ weke atĩa onake rũciũ no wekĩrwo na hoera mũndũ maũndũ marĩa mega rĩ maũndũ macio mega na no mokaga gwake no hoera mũndũ maũndũ marĩa moru atĩ tũrorithikagĩrĩria maũndũ maũndũ macio moru magũcoka kũrĩ we mũndũ tondũ we gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia maũndũ kĩ koguo we ũrĩ attractagi hĩndĩ ciothe o maũndũ marĩa moru koguo andũ aitũ ndamũthaitha ona ngũgĩ atirĩ akiuga ndakwenda gĩtĩ na kĩ na ndakwenda ngatĩa no rĩu rĩ he handũ hakinyaga ithuĩ tũkoya mũndũ tũgeka atĩa tũgatindĩka itiguo koguo rĩ tũngĩona nĩ wega ona hĩndĩ ĩyo ĩgĩgakinya tuone mũndũ ũyũ anga no he ũndũ tũngĩmũtua tũtigakire no twĩbange kaũndũ njuge nĩ thengio nĩ tondũ nginya wa gwĩtagwo na mũgoka nĩ tondũ no wagĩtana magĩgũka na nĩ njũĩ niĩ atĩ itũra rĩrĩ thutha wa mĩaka igana ũna this escarpment ndĩgũkorwo ĩ the same again nĩ tondũ Ngai akoragwo muoyo na nĩ tondũ inyuothe nĩ mũgũkorwo mwendanĩte mũno makĩria na mũnyitanĩrĩre mũno makĩria tiguo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega mũndũ wenda mũndũ nayo kĩnyona thank you nĩkĩĩ tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwega nĩ ngwenda kũmwĩtĩra nake mũrata wakwa ũrĩa ũgũtwarĩrie wa mũico na Simon nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ngenagio mũno nĩwe ngĩtara arata arĩa matangĩndekia ona rĩu nĩ nguonaga ta ũtegũka no ngoro-inĩ yakwa nĩ nguiguaga mũgambo ũkĩnjĩra ona arĩa angĩ mangĩrega gũka Simon no arĩũka hũrai mwanake ũcio rũhĩ rwega George nduoe gakenia harĩa mũthiĩ nake gakenia no onire mũndũ kana nawe ikarĩte o ũguo wetereire Ngai wĩbangĩro nawe koguo Simon nĩ ngwenda ũke haha na nĩ ngũtĩĩte mũno na nĩ ngenagio mũno nĩwe
Ngai akurathime. Tũre Mr. Simon Rwĩrũ wega. Karibu sana sana. Mwathani agocwo. Itũra rĩrĩ ndirĩ mũgeni. Kana tiguo? Kũngĩarwo andũ arĩa njũĩ haha njuge mũndũ wothe ũnjũĩ abange raini haha ndĩmũhe ngiri. Ingĩheana hakuhĩ yothe. Githĩ tiguo? Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa njũkĩte itũra rĩrĩ. Na nĩmuona rĩu nĩmenyete shortcut ndinacoka na gũkũ ndokĩra ũguo tondũ nĩ nduĩkĩte mwena itũra rĩrĩ. Ageni arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa ngũgĩ, nĩ ndĩrona Kĩarie harĩa, nĩ ndĩrona George, nĩ ndĩrona mũtungatĩrie gũkũ, ona Cibu Kamau arĩ gũkũ, nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ na ikaria gũkũ Kĩmende. Kĩrĩa njũkĩte gũkũ gwĩka mũno rĩ, nĩ ngoretwo buatĩrĩire rũgano rwa Mĩracũ, ona tũgoka gũkũ gũcera nyũmba ĩrarĩ haha na ngaingĩra kũu na gũtirĩ kĩndũ ndendeire Mĩracũ ta gũthera. Nĩ twaingĩrire kũu ithaa ona tũtaugĩte na gũtirĩ thaburi kana gĩciko kĩarĩ na gĩko. Twacoka twaingĩra bedroom yarĩ o njega Kĩarie. Niĩ ndiũĩ kana nĩ wakoretwo na kamweke ga kũingĩra. Niĩ ndĩraingĩrĩte na mũndũrũme kũrĩ kĩndũ kĩmwe amenyagwo nakĩo kana nĩ mũtheru. Kĩ ũretĩkia Kĩarie ũguo. Wenda ngwete, wĩyo kĩũĩ nĩkĩ? Niĩ ndaingĩra room ya Mĩracũ nĩ ndonire kũndũ kũu nĩ gwĩku atĩa? Nĩ gũtheru. Ti arũme aingĩ mũno tũririkanaga kwara rĩrĩ ngũgĩ. No kwa Mĩracũ twaingĩra nĩ twakorire kwarĩ kũndũ kwega mũno. Kĩrĩa bataraga no nyũmba njega. Agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa nyũmba ĩkarũgama rĩ, mũthenya ũcio rĩ, githĩ mũtikĩũĩ ũrĩa augire? Niĩ njũkĩte gwĩkĩra wĩira mũciĩ mwerũ na gwĩkĩra wĩira mũndũ ũcio karara kũndũ kũrĩkũ, tondũ we nĩguo augire. Wa gatatũ ngĩrĩkia, njũkĩte gwĩkĩra wĩira mabuku. Ndarĩkia ũmũthĩ nĩrĩo ngũroraga mabuku marĩa ngũgĩ marĩtie ũhoro wa mũndũ wothe ũteithagia athĩni. Nĩ mabuku 10 scripted, mabuku marĩa mothe marĩtio, Proverb ĩkaria, Deuteronomy ĩkaria, Koherethu akaria, Atũmwo akaria, na gũkĩoneka ta mũtaraingĩria ũhoro ũcio mũno wa gũteithia athĩni. James agĩũka agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. So nĩ mabuku maingĩ mũno marĩtio ũhoro ũcio. Koguo nĩmenyaga rĩrĩa ndoka haha nganyitĩrĩra mũndũ ũmwe tu nĩ ngoragwo ngĩka kũringana na ũrĩa Ngai arenda njĩke. Nĩ ndatumwo mũno nĩ aruti a wĩra a Terrain Africa. Although nĩ tũgũkĩrũgamĩirwo nĩ George, nĩ ũmwe witũ na Ngũgĩ nĩ ũmwe witũ. Githĩ mũtiona arĩ na karĩa njĩkĩrĩte? Koguo egũkwo na ko tũtinoka, although nĩ ngũmenyaga ndingĩaga gũka, nĩ ngũmenyaga George nĩ ekĩrĩte rĩmbo ya Terrain Africa na nĩ atũrũgamĩrĩire wega. Nĩ ndatumwo ngeithi mũno nĩ aruti a wĩra aitũ na manjĩra ndoka itũra rĩrĩ mũno tondũ nĩ moĩ nĩ njũkaga mũno ndĩmũgeithie mũno. Nĩ twacoka twĩrwo tũmũgeithie mũno nĩ customer aitũ a kuma thĩ yothe. Rĩrĩa mũikarĩte haha mwĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Manjĩra wathiĩ itũra rĩu mwĩke atĩa? Ndĩmũgeithie. Nĩ mũgeithĩka? Rĩu rĩ, rĩrĩa njĩrĩga haha rĩ, twaragia ũhoro wa mburoti cia 300,000, tũkaria ũhoro wa 400,000. Rĩu ndoka haha kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa na 200,000 nĩ ũkuma na kĩwanja. Nĩ tũrathire tũrarora ciana cianyu iria irĩ gũkũ nja na iria irĩ bũrũri. Tũrauga atĩrĩrĩ, tondũ ona mĩgũnda ya raithi no tuone rĩ, ona nĩ tũgũcoka gwĩka atĩa? Kwendia. Koguo rĩu waingĩra na 200,000 thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa nĩ ũkuona mũgũnda. Twacoka tũrauga atĩrĩrĩ, ona 200,000 no nyingĩ. Tũroka na kaũndũ kanini ga kuga atĩrĩrĩ, ona wĩna 10,000 no one mũgũnda. Rĩu waingĩra thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa wĩna 10,000 ũgũcĩbwo matukũ manini, wĩgwatĩre kĩ? Wĩgwatĩre mũgũnda. Wĩna 10,000 ithuĩ twathi tũgakuonia mũgũnda nĩ ũyũ, ambĩrĩria kũrĩha. Tũgathongana kinya rĩrĩa ũgeka atĩa? Ũkarĩkia. Na niĩ ndimenyaga nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Cibu Kamau atamũheaga thiri ĩyo, ona agĩũke na andũ erĩ thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa twambanĩrĩrie nawe tuone kana nĩ mageka atĩa, nĩ makaigwatĩra mũgũnda. Na nĩgetha rĩrĩa tũgoka gũcaria testimony, tũgoka gũkũ na kamera citũ marute wĩira wa ũrĩa twambanĩrĩirie nao kinya twĩke atĩa? Tũrĩkie. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ndĩracokeria mũtungatĩri witũ ngatho Ndegwa Mburu. Anjĩra okorwo arĩ kĩrĩma na arĩ ũhoro wa Terrain kũrĩa anga-inĩ, ngamenya rĩu nĩ hĩndĩ ũmenyete thiri. Kwega nĩ gwa Terrain. Na ũngĩenda kũmenya wega wakuo ũria Ngũgĩ. Twĩna mĩaka ĩno ĩrĩ na kũngĩarĩ na kaũndũ koru ũguo, Ngũgĩ ona ndangĩomĩrĩirie tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo roho nĩ amwĩraga haha ti hega, haha nĩ hega. Na ndikwĩhoka atĩ roho akirĩte mĩaka 2 akwaria ũmũthĩ. Aca ũyũ twathonga nake kinya kũrĩkia tondũ nĩ tuoire mĩhĩtwa. Rather than kũrutithania wĩra, nĩ tũgũkorwo tũrĩ arata na nĩ tũrĩnyitanagĩrĩra. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ onani, gatagatĩ gake na George rĩ, niĩ kaĩ matangĩnyingĩria hoĩ tondũ ona ndĩrona ta ingĩkinyia 100. Kana tiguo mũnene?
niĩ rĩu ngakabaini wa Ngũgĩ na wa George tũrĩkie ũhoro ũrĩkũ ũcio. Aigithia aitũ othe harĩa mũrĩ, arata aitũ, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wenyu ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩire mwaka ũcio ũrathirĩte. Na angĩkorwo tondũ mwaka tũkĩhinga twarĩ gũkũ, kũrĩ mũndũ twahĩtĩirie mwaka ũcio wothe ta kambuni ya Terrain Africa, either nĩ mũruti wa wĩra, either nĩ ndereba, either nĩ whoever, niĩ nĩ nda apologize on behalf ya kambuni ya Terrain Africa. Kerĩ, angĩkorwo harĩ mũikari wa gũkũ Kĩmende rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũgĩũka gũkũ twaneka kaũndũ gagakũrakaria, ndũĩ microphone ĩno nayo Ngũgĩ nĩ ĩkoragwo na karoho gatarĩ kega, nĩ tũ apologize ithuothe on behalf ya Terrain Africa, Murios family, arata aitũ othe nĩ tũ apologize. Na ngũkinyia hau Ngũgĩ na njuge Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much, asante sana. Saimo Ngai akũrathime. Nĩ ngwenda gũgwĩta mũtungatĩri ũke haha na ũroka tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mana. Atĩ rĩu TV ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV mũtungatĩri nĩ ĩraingĩrire gĩkĩro gĩa TV cia Gĩkũyũ cia content creators iria nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Hũrai rũhĩ rwega. Rita rĩa mũico nĩgetha njĩte mũtungatĩri Gakenia, tũkũhingũra nyũmba njerũ na ũrĩa Single na mũthuri harĩa na andũ maraima ũrĩa magoka makamwenda. Tiga gũthikĩrĩria andũ arĩa makũrigicĩirie, ĩyo no ĩkorwo nĩ mĩgombo ya ngoma. Thikĩrĩria wĩ thĩinĩ waku. Ngai arakwĩra atĩa? Ndĩrona wagĩkena, inyuĩ nĩmũrona agĩkena. Gũkena nĩ kuga we wĩthuthurie ngoro nĩgetha wone kana ũkĩingĩre mũciĩ ũyũ na nĩtũkũmũsupportĩra kũngĩhota. Rũgamai na igũrũ. We mũthenya ona ũtukũ nyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ, no nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na ngũi. Utanaikara thĩ ndwambe ũgeithie mũndũ high five mwĩre ta maka wĩ mwega. Geithia mũndũ wega ũguo high five ũguo. Na akorwo ndũramũmenya mũria no kaĩ ũhana atĩa? Ndũgeithie ũcio ũngĩ mũria gwaku kũikairĩte atĩa? Ũguo kĩũndũ ũguo gĩa gũkena. Alafu tutanaikara thĩ mwena ũyũ nĩndĩrona hena rika inini wega. Maitũ ndirĩ na thĩna na inyuĩ arĩa mũtakĩhota kũrũgama. Ndĩrenda tuoe moko maitũ na igũrũ tũkenerere Ngai atĩ tuoka kwambĩtwo hema gũkũ na tũgacemania gũtarĩ mathiko. Tutinoka gwĩka harambĩ ya gwetha mbeca cia thibitarĩ. Ĩndĩ mũkuona ũrĩa Ngai e mwega. Tutinoka gwĩka harambĩ ya kuga atĩ he mbeca cia thibitarĩ tũretha. Tuoka gũkũ no ũndũ ũmwe nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ kĩrathimo kĩa mĩracu. Ũhoro ũcio ũrĩ wa kawaida. Mũtikĩoe rũhĩ rwanyu moko manyu na igũrũ, tugĩrĩrie Ngai witũ wega. Ugĩrĩriai wega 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 wega. Amen. Oya guoko kumwe guo nĩ wega Mwathani. Nĩ wega Mwathani. Ngai amũrathime ikarai thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Mburu, ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Na rĩu maũndũ macio makwaragia haha nĩ a George, niĩ ndirĩ wa ndundu ĩyo no nĩ arata akwa. Ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani. Ũndũ wa kerĩ, ndĩ mũthuri, nĩ hikanĩtie, nĩ ndĩ ndamwĩra nĩ ndĩ mũtumia, ndĩ ndahota gũka nake, nĩ ndĩũka nake. Na igũrũ rĩa ũguo Ngai akahe twana tũna, koguo to kũhunjia njũĩ he maũndũ mangĩ njũĩ. Ngai arogocwo. Ndĩna tũna nĩ ũcio wauga mbuga atĩ wewe. Andũ arĩa Ngai ahete wĩra wa kũmũtungatĩra ndangĩmaconora. Amen. Ngai nĩ atũrathimĩte na agatwĩka wega, na nĩ ndũmirwo nĩ mũtumia wakwa na ngeithi tondũ gwakwa kwĩna thayũ ona kwĩ January. Ngeithi ũcio ũngĩ ũmĩre icio nĩ ngeithi cia mũtumia wa Pastor Bull. Etagwo Pauline na nĩ andũmire na ngeithi, na ndĩramwĩra niĩ angĩaga kũndũma na ngeithi ndigeithanagia. No Bwana Chief nĩ andũmire na ngeithi mũtumia ũcio na akena aigua nĩ ndĩroka itũra rĩrĩ na seminar
nĩ ndamu promise nĩ ngoka nake nĩgetha mũmuone, nĩgetha ndamwĩra ũrĩa mũndũ wa mumunyagwo, tondũ we andũ angĩ hao thia kũmunyũkĩra mũthuri nĩkĩ ũrahaka matata njaũ haha eria bana haha. Rĩu ndamwĩra ũndũ ũcio tũkawĩka na ciĩko. Nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte mumunyanai, na rĩu mũgeithanagie na ngeithi cia kũmumunyana iria theru. Bata nĩ ũmumunye mũndũ waku. Ngeithi ũcio high five mũriganĩtie mwĩre nĩ bata nĩ ũmumunye mũndũ waku. Sawa sawa. Nako ndũrĩ we wĩra waku twagũtigĩra kũhoera bũrũri na itũũra nginya Ngai agoka. Nĩ tũmwendete itũũra rĩrĩ, inyuĩ nĩ mũtwendete, nĩ mũkenaga mwatuona, nĩ tũmũrathimaga. Ngai witũ aromũrathima. Bwana Chief nĩ twakena, nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga ũtwĩtĩkĩria tũke itũũra rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kĩarie. Ngai arokũrathima, waikaraga na Ngũgĩ, he mũndũ atwanaga nake ũkagaya kĩndũ, na ĩko nĩwe wamuonirie ũguo ekaga, na we atindaga akĩanĩra ndarenda gĩtĩ. Rĩu we ndũgetigagĩre, ndũkonage tarĩ kwĩyenda, akorwo nĩ ũrenda, tondũ rĩu ũguo Ngũgĩ aikarĩte thĩ, niĩ ingĩrũgama gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria, githĩ tiguo? Koguo gĩtĩ kĩrũgamagwo, mũndũ ti gũikarĩra aikaragĩra gĩtĩ kĩene, nĩ kũrũgama ugaga nĩ ndarũgama. Na tondũ rĩu wega waku wĩ mũnyite nĩ Ngũgĩ, angĩigua ndekwenda uguo nĩ ũkwenda, no Ngũgĩ ndũkanarũgame kĩa MCA, ndakwĩra ũguo ta mũnabii. Wĩra ũrĩa Ngai akohete nĩ mũnene wa gũkĩra itũũra rĩrĩ. We akorwo nĩ ũkũrũgama MP kana seneta gũthiĩ na kũu mbere, na Ngai angĩkona no tuĩke gavana. Kamũreciria atĩ tuonaga haha ta kĩrĩa kaya acio matuĩkaga gavana maciarĩtwo maninĩte nda mĩeri 12, maninĩte 100, matiaciarĩtwo nĩ atumia ta inyuĩ, githĩ ti atumia ta inyuĩ? Ona inyuĩ mũgĩkĩruta kanyu gũkũ na gatuĩke kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ no nĩtetĩkĩrĩtio kũrũgama gĩtĩ. Wĩra ũcio Ngũgĩ arutaga wa TV mĩaka ĩngĩ 10 ĩroka, Ngai agakorwo mwambararĩtie, ndagakorwo akĩruta ũcio, nĩ agakorwo akĩmũrutĩra ũngĩ mũnene nene. Mũtiuge amen, nĩgetha gũkĩa anake angĩ nao marute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo niĩ ndĩ mũhonoku hunjagia itũũra rĩa Rũirũ, na kanitha witũ wĩtagwo Jesus Elevation Center. Ngacokeria Ngai ngatho mũno. Saimo wa Terrain nĩ ndĩrahoya mũno Terrain ĩthiĩ na mbere, na Ngai arathime andũ arĩa othe mainvestaga na Terrain, na inyuĩ mwarathimwo mũgoka mũgatũteithia gwaka, tondũ no tũrathiĩ na mbere na gwaka na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Niĩ ndĩranyuĩra gĩkombe gĩthambĩtio nĩ mĩracũ. Tambai mũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Ti kũndũ kũingĩ niĩ ndĩ ndathiĩ kũrĩ na athuri, tondũ athuri na maĩ nĩ marĩ gathĩna. No mũthuri ũcio waku ũguo onaga kwĩra ndĩragĩthambĩte ira, ti o ũcio, tondũ ũcio mũriganĩtie waku we atwanaga atĩa na maĩ, matirĩ ndũguo. Na nĩ ũrĩa tũciarĩtwo, na ona niĩ ndĩ mũhunjia, niĩ nĩ mũtumia wandeithirie, tondũ ndamwĩraga atĩrĩ ũmũthĩ gwagĩtinda hehoka gwĩthamba. Niĩ ndacokire kũrigwo kamũndũ ethambaga o hingo ciothe o mũthenya, na ithuĩ athuri na ithuĩ wakorwo ũhiũhĩirio tũmaĩ wĩthambe we nawe, tiga gũikara hau ũnungaga ta mũbugo hau, na nĩ ũranjia kuga ũtukũ nĩ ũranjia kuga wako matene atĩa. Aca we ndũkiuga hau na ndwĩthambĩte we, waigĩrĩrwo tũmaĩ wĩthambe o nawe, we nawe athuri mwĩthambei o na inyuĩ, waigĩrĩrwo tũmaĩ hau tiga ũtukũ kuga aca ũngĩthamba ndũngĩtinda ũkiuga hau. Ndĩmere biũ. Cleanliness is second to godliness. Mũthuri ũyũ ena Ngai mwega, mũthuri ũyũ nĩ mũtheru, nginya kanyũmba gake kau araikara karĩa waingĩra nĩ kũndũ gũtheru, tondũ nĩkuo ningĩrire nĩ njiguithĩkire thĩinĩ wa thĩ ya roho ndigacenjerie gũkũ njenjerie kũrĩa. Ndaingĩra kanyũmba kau nginya tũthaburia nĩ tũtheru, nĩ mũndũ mũtheru, nakĩo kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmuohaga, tondũ he maroho mohaga mũndũ makagiria. Ta rĩu mũthuri mauga arĩmagia kwanyu na ũngĩona mũmũheaga wĩra akarĩmia, nĩ kuga ona arĩma kamũgũnda kau nĩ atigagĩrĩra ona we no angamunyaga mboco. Ithuĩ ndũkoraga nĩ athikĩrĩra wega, kaĩ onake ngoma ũcio ũmuohaga akaga kuona maũndũ macio mangĩarohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twatangatha ĩko nĩ ahotaga gũtheria maũndũ. Ta rĩu tũmaĩ tũrĩa ndĩranyua haha Ngũgĩ nĩ twa kerĩ ndareherwo, na nĩ mũthuri ũyũ thambĩtie indo icio, na thiĩ ũngĩrĩre tũngĩ. Ngai arokũrathima ũguo ũrahanyũka. Ndahoya mwaka ũngĩ kũhanyũkage twana gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩigua mũgambo waku, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo.
tukire ni undu wa maundu merikana matatu. Wa mbere ni gugutia ni undu wa kuona muthuri uyu Ngai ni umuteithetie. Kiugo giaku kiuga ni woyaga muthini akarianira na nene, na niguo wikite thiini wa mucii uyu. Ni twagucokeria ngatho Ngai wa matu-ini ni tondu tugutwira ni Simon wa Terein, muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio na Ngai ni akamuriha. Twina gikeno na tugacokia ngatho kuona ati ni urathimite Ngugi wa Karanja, ona ithuĩ ũgatũrathimĩra ho. Mwathani chano ĩrĩa tũkire takinyĩtie andũ 100 rĩu ĩna andũ 300. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nĩ tũgũcokia ngatho ingĩ Ngai atĩ itũũra rĩrĩ nĩ ũrĩmenyereire. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na mũtino itũũra rĩrĩ Ngai, no nĩ ũramahithia ũramehereria ũũru, ũratũma Mwathani metũrĩre muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nĩ twagũcokeria ngatho ndagĩka iria tũkũigua kiugo gĩaku, ũrotwarĩria na ũrotũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaheana twĩtĩkia. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. By the way, tũgĩũka na Wawerũ wĩtagwo atĩa? James. Tũgĩũka nake harĩa ũguo Bwana Chief wauga, ndakora kanyamũ ngũikĩtie ndamũrutĩra, ndamuonia certificate yakwa ĩrĩa njĩkĩte ya marriage counseling. Ndeto iria tũmũheaga tũtirutaga ona kũu, nĩ ndeto tũthiĩte cukuru na tigũteithio, ti Roho Mũtheru, tũkarĩha mbeca tũgathoma nigetha tumurute kando na ugi uria Ngai atuongereire. Koguo tutimurehagĩra matũhũhũ, tumurehagĩra ũhoro wa Ngai na ũrĩa tuthiĩte kĩrathi tugathomera. Mwathani witũ arogocwo. Ko Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na uheo microphone James, tondũ ngwenda uthomere kiugo, no ũtanathomera kiu ndĩrenda kũmũthomera kiugo kĩhaha na he rwĩmbo ndĩraigua rũkĩrathima ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ mũkũnjĩra ndiũĩ kana nĩ rwa kĩroho kana nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ, no rwĩragwo atĩrĩrĩ: nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomea toi ona wona rĩrĩa Ngai ta geithio cio mũriganĩirie tuine hamwe ona rĩa mũrikĩire mũno nĩ mũraigua rwĩmbo rũu nĩ rũromĩrĩria ngoro cia andũ. Nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomea toi ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ta geithio cio tũmũriganĩtie mwĩre Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Rekei ndĩmũthomere kiugo kĩa Ngai tu nigetha Ngai atũrathime. Githĩ ti wega tũigue kiugo kĩa Ngai? Ta geithio cio ngĩmwĩre happy new year. Mwĩre na mwaka ũyũ Ngai arokũrathima na akũhe kĩndũ atarĩ akũhe na arathime ciana ciaku. Mwarĩrie tu ciugo arathime rũciaro rwaku. Uga na we ndũkanaciare mũici, we ona ndũkanarere mũici, we orere mũndũ ũgatuĩka mũndũ wa bata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwene ũyũ nĩ yanyu thĩ ndatangatha twana tũrĩa tũnyitĩtwo haha gũtirĩ ona kamwe gagakorwo ke mũici. Ciana iria cianyu ciĩ cukuru nĩo no muongerere, gũtirĩ ona kamwe gagetwo mũici, gũtirĩ gakagotagwo bareno karĩ karĩu. Twathĩrĩria ciana icio gũtuĩka andũ a bata. Twatangatha kũrogĩa na atungatĩri, kũrogĩa na itonga cia itũũra, kũrogĩa na atangathi. Wothe ũrĩa ũthũkagia mbeũ citũ nĩ twaũtomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Rĩu Bwana Chief na niĩ tondũ we watho-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio uge kwĩna ici, niĩ na niĩ thĩinĩ wa thĩ ya roho ndatangatha itũũra rĩrĩ gũkũ gũtirĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa mũgũciara mũtigũciara aici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona kwa hiyo Bwana Chief ndũgakĩage wĩra mariumaga kũndũ kũngĩ no ti gũkũ. Mũtiuge amen njega. Ona manyu mariumaga kũndũ kũngĩ no ti gũkũ. Na andũ menda kũhũra atumia, mũndũ akauma na mũtumia wake na kũu agoka kũmũhũrĩra gũkũ. No inyuĩ atumia gũkũ mũtikũhũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na athuri a itũũra rĩrĩ ndĩmũhe mũkana ta mũnabii. We ũngĩkahutia mũtumia waku ũkaringwo nĩ ng'ombe na ũmenye ng'ombe ĩ handũ ĩringaga mũndũ hatarĩ hega we. We ũhũraga mũtumia rĩ, njũrie rĩ, we ũrahũra mũtumia atĩ nĩ kũmũdiscipline rĩ, we rĩrĩa wahĩtio ũhũragwo nũ? Githĩ tikĩo wonaga Ngai atũmaga ũgĩthiĩ gwaka ũkeringa kĩara? Githĩ tikĩo wonaga waumĩra harĩa ũkĩinũka ũkanyitwo nĩ borithi gũtarĩ ũndũ wĩkĩte? Githĩ ndũraigua rĩu ona ng'ombe ĩ matharaũ kana gĩbũri gĩtiringaga mũndũ haha ũguo, nĩ kĩambambataga nĩgetha ũconoke. Njĩraga athuri wahikia mũndũ mũgima, ndũkahikie mwana, hikia mũndũ mũgima. Na mũndũ mũgima andũ maikaraga mũndũ akauga ndirakena nĩ haha.
nĩ mũngĩrahũrĩra rũhĩndaria ciugo icio. Mũndũ mũgima augaga niĩ ndirakena nĩ ũrĩa ũranjarĩirie, ndinakena nĩ irio icio wandugĩra. Nawe tondũ wĩ mũgima tiga kũng'athia. Ningĩ nĩ ndamũgarũrũka, tiga kũng'athia, mwĩre nĩ ndaigua baby, nĩ ndaigua sweet, o ũrĩa mwĩtanaga, ũkamwĩra nĩ ndaigua na nĩ ngũce. No tigage kũrakarĩra mũthuri hingo ciothe nginya gũtarĩ ũndũ agwĩkĩte. Atĩ ĩni tondũ athuri angĩ mwana magĩthiĩ kambe ona matithiaga kũmbana, nĩ tondũ nginya tarĩu he kesi njĩra gũcovu Saimo, kesi nginya ndageragia kũrigwo, nginya andũ acio nĩ ndambire kũmahoera na ngĩmahataka maguta, tondũ mũtumi mũirĩtu arakarĩire mũthuri wake na akarakara na ndararia na ndangĩhutio, na angĩ aorio nĩkĩ, akiuga iyo ndarotire ũkĩmumunya mũhiki ũngĩ na Ngai ndangĩhenia kĩroto-inĩ. Inyuĩ kwanza iroto icio mũrataũra gũkũ itũra rĩrĩ, inyuĩ Ngai ndangĩheneria kĩroto-inĩ, ũguo ũramũnyitire na ũramũmumunya, nawe nĩ ũkũnjĩra. Mũthuri akamenya nĩ athuri mũndũ angĩrigwo nĩ wakuga mũndũ ambaye gũtondoira, niĩ ndirĩ mũndũ mũmunyĩte, niĩ na tũraire nawe haha nĩ mũndũ ũrĩkũ mu. Ngai ndangĩhenia he mũndũ ũramũmunya. Rĩu ngĩrerwo kesi ũngĩmũria mũirĩtu atĩrĩ no ũndũ arehe mũndũ ũcio ũramũmunywo, aca pastor no Ngai ndangĩhenia. Ngĩmũria nĩ wĩrĩga gũthiĩ mahoya ma kwĩima irio ma kwĩhinga. Pastor ndirĩga kwĩhinga, ngĩmwĩra ũcio nĩ hinya wa gĩtohero ũrakũgia we, na hinya wa ngoma wa gũthũkia mũciĩ waku. Rĩu thaa ici tũrĩrekei ndĩmwĩre nĩgetha ndĩmũthomere kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ũngĩenda nĩgetha igũrũ rĩaku na rĩa ciana ciaku rĩhingũke. Hĩndĩ ĩno andũ maranyitana makehinga kũrĩa na kũnyua, mũndũ nĩ agaga kũrĩa thikũ igĩrĩ ona ndehuhie. Gĩthĩ ũcio kĩave mwĩre ndũreke ndahuhagie nawe gĩtheri, ũkiumĩra harĩa kabunge ũgakora mĩtungo ũkahũmbũta, akahe thambutha cia waru irendio-inĩ ngera igĩrĩ, akahe mũndũ anjire kwendia matumbĩ ndũningĩre merĩ nĩ mangũkũ hiku, ona nyendaga maya me hinya wamo. Rĩu ũgakorwo ũrĩanirie ona ndũngĩigua Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ wenda mũciĩ waku ũrũgame, ndũrũgamaga ona kũruga irio ona gũthekia mũndũ, he thĩ ĩngĩ ĩtagwo ya roho, hinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũrũgamie mũciĩ waku. Ugai ameni. He thĩ ĩngĩ ĩtagwo ya roho, nĩ njũa mwe nĩ mũrutĩtwo mwe mũtiũĩ. Mũndũ athiaga na ndũgeterere rĩrĩa gwaku gũgathũka atĩ nĩ ũrathiĩ kũhoya, ona gwĩ kwega mũndũ nĩ ahoyaga. Muthuri agakũria nĩkĩ ũrahoera, ũkamwĩra ndĩrahoera gũkũ gwitũ gũtũre thayũ. Mũtiuge ameni njega. Ndũgeterere mwana waku rĩrĩa agathiĩ atuĩke nĩ aranyua na nĩ ũrateng'erio nĩ cibũ atĩ nĩ ũrathiĩ mahoya-inĩ. Thaa ici ũramuona mwega, wĩhinge nĩ ũndũ wake. Ndahoya mweri ũkuoneke mũndũ ũmwe kwĩhinga nĩ ũndũ wa ngũgĩ, ahoere mũciĩ wake, ahoere ciana ciake, auge Ngai tũtũrĩrie mwanake ũyũ, tũtũrĩrie kĩrathimo gĩkĩ. Ugai ameni njega. Nĩ mũmũhoyagĩra hihi kana mũmwĩtũkagĩrwo hau, Mwathani wa rathima ciakwa na ũcio Ngai ũmenye ũrĩa gwĩka nake, ũkamũgweta na marĩtwa, ũkahoera mũciĩ wake, ũkahoera ciana ciake, ũkĩhoera ciaku ũkamwĩkĩra hau. Take ndĩmwĩre kwanza atumia mũrĩ haha mũrinyu mũrĩega mũrĩ akũrũ ona mũtikoragwo Facebook, tondũ aya mwemwe no ũyũ ndarora Facebook na WhatsApp nĩcio cihũrĩte. Rĩu inyuĩ mwĩ haha nĩ inyuĩ mwĩna kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno Ngai amũhete, na mwetana ma Ngai nĩ aiguaga. Augai ameni njega. No mũrũgamie maũndũ maingĩ mũno itũra rĩrĩ, uge niĩ nĩ niĩ wa mũico gũteng'eragio nĩ mũthuri buroti na banga ciakwa itigateng'erio na itigateng'erania. Ugai ameni njega. Niĩ nĩ niĩ wa mũico ciana ciakwa gũtũra ithiũrũrũka gũkũ mũng'etho, ciana ciakwa na itũra rĩrĩ matirĩthiũrũka. Nawe ũthiũrũkaga ũtukũ ũtarĩ nguo, rĩu no wĩkĩrage nguo hoe Ngai na nĩ egũgũteithia handũ ho ũragwo nĩ heho. Tondũ itũra rĩrĩ kũringana na ũrĩa Ngai acerete gũkũ gũtirĩ arogi marĩrutaga wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũkũ you are unrogable thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana cianyu gũtirĩ kĩndũ ingĩhota gũikĩrio. Mũtwathiĩ na mbere na gwĩta Ngai, no nginya Ngai onekane itũra rĩrĩ, na nĩ onekanĩte, na ekũmũrehera ngũgĩ na kĩari aingĩ mũno. Ciana cianyu Ngai agũthiĩ akĩmagarũraga. Tero ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ aceragĩra mũndũ. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria imwe kĩambĩrĩria 21:21 mũhari wa ĩmwe gũthoma mĩhari ĩrĩ ũndũ wa mathaa. Nake Jehova agĩtuga Sara o ta ũrĩa augĩte, na Jehova akĩhingĩria Sara kĩrĩkanĩro kĩrĩa amwĩrĩire. Sara akĩgĩa nda, agĩciarĩra Ibrahimu kaana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake, o ihinda rĩrĩa Jehova amwĩrĩte.
Ibrahimu agitua kana kau gakahi aciarĩirwo nĩ Sara Isaka. Ĩkĩ nĩ ũndũ wa mathaa makwa ndeng'ere verse 6 mwari wa 6 kĩambĩrĩria 21 mũhari ũyũ hĩndĩ wa 6. Sara akiuga atĩrĩ, Ngai nĩ atũmĩte theke, na mũndũ wothe ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe naniĩ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, no ũngĩerire Ibrahimu atĩ Sara nĩ akongithia ciana, no rĩrĩ nĩ ndĩmũciarĩire kana gakahĩ ũkũrũ-inĩ wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrehe ũgooci. Maandĩko mauga nake Ngai akĩririkana Sara o ta ũrĩa amwĩrĩire. Ndoka gũtangatha itũũra rĩrĩ kwĩ Ngai ũririkanaga andũ. Amen. Hiyo yanyu thĩ kidogo. Twathoma chapter 21. Ũngĩambĩrĩria na kũu chapter icio ci hau ta 5, no igue rĩrĩa Sara mahikanagia na Ibrahimu, arĩa matoĩ history ya Bible, Sara atuĩkaga ta mĩaka 16 ngũgĩ wa Karanja. Karĩ kairĩtu kanini, na nĩ andũ aingĩ he maũndũ maingĩ tũciaga na Jews kana Hebrews. One of them is twĩtĩkĩtie mũndũ agĩa mũtumia kana agĩa mũthuri, cama ũmwe wa kĩhiko nĩ ciana. Na rĩu Sara na Ibrahimu wake makĩnyitana na makĩambĩrĩria mũciĩ. Na ndĩmwĩre andũ arĩa Ngai atwaraga kũraihu nĩ mahĩtũkagĩra maruo maingĩ mũno gũkĩra andũ a kawaida. Mwathani arohe ũgooci. Andũ arĩa Ngai atwaraga, ũikona rĩmwe ũkĩhĩtũkĩra maũndũ maingĩ na warora hatirĩ mahĩtia maku, nĩ ũhoyaga, nĩ ũthiaga na njĩra cia Ngai, no kwĩ maũndũ marakũhinyĩrĩria ũkamenya Ngai arĩ kĩũndũ-inĩ kĩu ũreka. Uga amen njega. Sara makĩambanĩria na Ibrahimu, magĩthiĩ makĩrathimwo nĩ mũtungatĩri Pastor Bull, na makĩrwo thiĩ mũciare mũtukanie tũĩ na tũirĩtu. Mwaka wa mbere ũgĩthira gũtionania ndariri, makĩanjia kwĩrwo haha nĩ a maitũ, ĩkaĩ Sara ũgatũciara rĩ, ĩkaĩ Sara ũgatũciarĩra rĩ. Na maitũ ũngĩona mwana waku atekũgĩa mwana, tiga kũmũtinda ũkĩmũbotabotia ũkĩmwĩraga ũkĩrindwe kwĩmenyitaga gũkũ ndigaciarwo. We nĩ Ngai watũmire ũgĩe, hatirĩ cukuru ĩthiagwo mũndũ agaciara. He hĩndĩ Ngai ahingaga mũndũ nda. Nĩkĩ mwandora ũguo mwena ũyũ kaĩ gũkoretwo na mathĩna macio? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ kĩarie, rĩu to wagĩire mwana ũmwe rĩ, niĩ ndũkũnjiara. We nĩ ũreraga we kana ũrenda gũciarwo we? Nĩ mũĩ ũrĩa kwĩna goro gĩthomo thaa ici. We gaithĩ ũcio ũngĩ mwĩre tũtware kahora we. Mwĩre twaraga ciana icio ciaku kahora. Ibrahimu akĩambia kwĩrwo mena Sara na nĩ mũgũtũciara, tũciarei. Na ngwĩciria nĩkĩo Ngai akinyire handũ thĩinĩ wa Genesis 12 Ngai akĩra Ibrahimu kũringana ũrĩa ũikarĩte ũguo baba wanyu Tera. Ngwĩciria gathuri kau kaĩ tondũ kahoyaga mĩhianano karĩ na bunjo mũno ngũgĩ. Akĩrwo rĩu thama. Ta imagine Ngai akũingatĩte kwanyu. Ũkerwo rĩu makabunge. Uma escarpment. Thiĩ nginya kũrĩa ngakuonia. Mũtumia ũcio akĩnina mwaka wa mbere gũtirĩ mwana, akĩnina mwaka wa kerĩ gũtirĩ mwana, akĩnina mwaka wa gatatũ gũtirĩ mwana. Mĩaka ĩgĩthira 50 o mũtumia ũcio etereire mwana. Na nĩ mũndũ wendete Ngai. Tareke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ũguo tũkwĩragwo nĩ ngũgĩ, ndũkanarore mũndũ ena thĩna wĩcirie Ngai nĩ amũtiganĩirie, ndũngĩmenya mũbango ũrĩa Ngai enaguo nake. Mũndũ mwĩnaguo amen. Ona wokire ũkĩhika gũkũ na mũtirĩ mwaumĩra, as long as nĩ mwĩhokete Ngai, mũthenya wa Ngai wa kũmũcerera no ũgakinya. Mũthenya wa Ngai wa kũmũringĩra kĩama no ũgoka. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩi na mbere na kwĩhoka Ngai. Itũũra rĩrĩ kĩrĩa gĩothe mũbataire kĩu mũranegena nĩkĩo, tũtiũĩ kana gatagatĩ-inĩ haha nĩho Ngai amũigĩire mũndũ ũmwe wanyu ũrĩa ũgatũma itũũra rĩrĩ rĩtheke. Korwo twĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Korwo nĩ niĩ nĩ ingĩuga amen njega. Tũtiũĩ kana ngavana ũrĩa woka mĩaka 10 atumia aya nĩ kamwe gatũrĩa gaku gathire cukuru gaikarĩte hau, ndũngĩmenya ũrĩa Ngai angĩka. Mwathani arohe ũgooci. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mwaka ũgĩthira na ũngĩ ũgĩthira na ũngĩ ũgĩthira, rĩrĩa mĩaka yathire mũno rĩ, Ngai agĩũka akĩmerĩra. Na nĩ ũndũ itarĩ na marana ingĩamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai aikara rĩ, tondũ rĩmwe Ngai akĩenda gũkũhe kĩndũ kĩega nĩ aikaragia. Ona ithuĩ tũtungataga tũtithiaga tũthiĩte, nĩ tũthiaga o kahora. Mwana twĩna ngũgĩ haha ti wĩra wa mwaka ũmwe, ũyũ twambanĩrĩirie channel ĩtakinyĩtie andũ 100,000. Na Ngai arokũrathima ngũgĩ tondũ ũriganagĩrwo. No urehere andũ aya hunjia mararia gĩthũngũ. Now you know. Right now we want to glorify God. No ndũriganagĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai arotũra kũrathimĩte hũrĩra ingũgĩ rũhĩ rũngĩ rwega.
nduriganagirwo. Bwana Yesu asifiwe. Na riria Sara onire nĩ gwaikara mundu gwitwo Saimo, Sara akigĩa na idea na ndoka kwarĩria andũ a itũra rĩrĩ, please akorwo nĩ mwĩhokete Ngai mũtikagĩe na idea ĩngĩ ona ikara. Sara agĩkinya mũthenya ũmwe akigĩa na idea, agĩcira no njĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ, kamũirĩtu gaka twareheirwo karĩ ngombo ka wĩra rĩ, nĩ ngwenda ũthiĩ nĩgetha ũtũteithie tũtikanagayo nĩ mũndũ wĩtagwo Elimeleki ũyũ wa ndũrĩrĩ ingĩ. Thiĩ gwa kairĩtu karĩa nĩgetha tuone kana no tũgĩe mwana witũ. Ũcio nĩ mũtumia wĩyende, arĩ na thĩna no nĩeyendete. Na warũme mationa matiringagwo itherũ. Ĩro cio ngĩ arũme matirĩ itherũ. Iburahĩmu wakĩranĩro akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ no ũthiĩ, ũkĩrĩkia atĩrĩrĩ no ũthiĩ tũgĩe kana, aiguaga reke nĩ ngũka. Hũi! Na ndakwĩra kĩndũ gĩtarĩ mũbango-inĩ rĩmwe gĩũkaga na ihenya. No andũ arĩa megũkũ metwa na itũra rĩrĩ mũtigacoke kũmatuĩra. Rĩa mbere tu mũndũ ageria, ũthiaga chubu ũgĩkira huru. Kurugucu. Na kuri uturaga kihiko-ini ahoyaga Ngai. Tamakai maundu ma Ngai mekiriga. Na reke ngwire kuri uturaga kihiko-ini na kirohiki wa kanitha. Ahoyaga Ngai, agatura agiaga na kindu gitwo miscarriage. Yani wega aku nginya wageria kunywa maigoya na indo iria ingĩ gĩko gĩothe kĩnyuagwo gatirauma no kũneneha karaneneha. Ona he mũitu anjĩrire athire akĩgĩa iruke mahĩtia, ona ko tutimahĩtia tondũ ona wogĩka ũndũ ũcio ndũkwetagĩra hau me thimũ ĩ. Tũtingiuga nĩ mahĩtia tondũ ndũgwaka gwetagĩra hau me thimũ kana hau me ibuku, githĩ ndũkũmenya kĩrĩa kĩngiuma. Anjĩrire we ageririe maũndũ mothe. Mũthenya ũmwe ngari ĩgĩka accident, tamaka nginya ehuiru ciainĩ magũrũ me mau nĩ kuga tingiuma. Na ito imwe muonaga iũka na ihenya mũtigaciendage mũno. Kĩndũ gĩothe kĩa Ngai nĩ kĩrĩ time. Kĩndũ gĩothe Ngai aharĩrĩirie nĩ kĩrĩ time. Uga amen njega. Na Ngai akĩenda gũkũhe kĩndũ kĩnene, he kĩndũ Ngai atĩte, na nĩ njĩraga atumia mwende kĩndũ kĩu, na gĩthũngũ tũgĩtaga preparation, na gĩkũyũ gĩtagwo meharĩrĩria. Ĩro cio ngĩ meharĩrĩria. Ngai nĩ atĩte meharĩrĩria mũno. Andũ aingĩ meciragia meharĩrĩria nĩ gũte mathaa, na gĩthũngũ tuga preparation is not wastage of time. Saimo gĩthi gũtwenderia mũgũnda wa terrain, ndũngĩona mũgũnda ũguo ũratwĩra, andũ meciria atĩ ũrawonire ira ũratũrehe ũmũthĩ. He meharĩrĩria, ũkaũtinangia, ũkaũthondeka, gacĩra gagekĩrwo, ũgeka valuation, ũkamenya broti nĩ mbia cigana, ũkaria na survey, koguo ũgĩtũrehe kĩndũ kĩharĩrĩrie. Itũra rĩrĩ kũrĩ andũ Ngai araharĩria nĩgetha mũtware gĩkĩro kĩngĩ. Maũndũ mamwe mũragerera tigai kũgĩa na ihenya, gwĩ kũndũ Ngai aramũtwara. Ugai amen njega. Nĩgetha andĩkie maandĩko makauga atĩrĩ, nake Ngai agĩtuga, agĩthũngũtha atĩ, and God visited Sarah. Ngai agĩcerera Sarah. You know, Ngai kũndũ guothe, no harĩ dimension yake aceragĩra mũndũ nayo akamũrehera kĩrĩa atarĩ. He njĩra ingĩ cia Ngai tũtoĩ, Mwathani arohe ũgooci. Ngai to ũguo werirwo kanitha kwanyu, he njĩra ĩngĩ ya Ngai ũtoĩ. Nĩkĩo Paulo arauga atĩrĩrĩ, atĩ Paulo atungatire mĩaka 30 Saimo, hana njũĩ no ũnyite wega mũno. Thutha wa gũtungata, na Paulo atungataga to an extent, nĩ aneanaga ngacibu ĩgathiĩ ĩkahonia andũ. Ngacibu yake ũguo akaneana gĩtambaya. Ta imagine ngugi ũndũmĩte ngatho gũtũmĩra ngacibu. Kĩra Saimo thiĩ na ngacibu waiga hau nyũmba ĩyo nĩ hingũre. Rĩmwe thigona ta ndĩmũgũrũki. Ũguo nĩguo Paulo akoragwo ahana. Paulo aneanaga ngacibu George tondũ ndĩtũcirikana ũranyita. Etagwo kũndũ kwĩna ngoma akahoere, akaneana gĩtambaya gĩake. Akamera mwakinya igĩrai mũndũ ũcio gĩtambaya kĩu. Ngoma ikaigua gĩtambaya ikora. Na mũndũ ũcio thutha wa mĩaka 30 mũthenya ũmwe agĩũkĩra akiuga atĩrĩrĩ, I want to know Christ and the power that resurrected him from the dead. Nĩ kwenda kũmenya Kristo na hinya ũrĩa wamũrutire kaburi-inĩ. Mwathani arohe ũgooci. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria nake, aheaga mũndũ kamweke ihinda rĩake. Mwathani witũ arohe ũgooci. Ona we ũikarĩte haha mũthenya waku nĩ ũroka. Uga amen. Verse 6 irauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atheketie. Ta geithie mũndũ high five mwĩre God is funny. Mwĩre Ngai nĩ athekagia mũndũ. Ngai atheketie Sara tondũ rĩrĩ, haha rĩu Ngai athekeria Sara rĩ. Sara ena mĩaka 90. Haha ndiũ twĩna atumia aigana a mĩaka 90. Nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia, korwo tuma ihinda rĩa semina, Bwana Chief Kamau, ningĩoria atĩrĩrĩ, mũthuri wa mĩaka igana rĩ, na mũtumia wa mĩaka 90 rĩ, ona inyuĩ ta mwĩũria atĩ, ta mwĩũria ũguo ndĩreuria. Nĩ mũreuria? Tori ũcio we nĩ ũreuria ũguo, Pastor Buru areuria we. Mĩaka 90 rĩ, ngũgĩ witũ rĩ na mĩaka igana rĩ, ta wĩũrie George.
uria atia we Ngai arathime mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uria atia cũcũ wathiaga ũguo rĩ mũrĩega nĩ mũtumia wa Ibrahimu no njeteire Ngai. Akorio cũcũ ka wathũkire mũtwe Ngai nĩ anjĩrĩire na ndahenanagia nginya gĩtwa ũira ta haha nĩ ngũgĩ nĩ wega no ndikũhota kũrũgama tondũ nĩ ngũigua njoka ng'eni. Ngũigua njoka ng'eni. Cũcũ wathiaga ũguo ũcio wambia gwĩtira. Haleluya. Ngai agũcerera ona ũinamĩte no agatũma wĩtire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai agũcerera ona ũinamĩte ta ũrĩa acereire mũthuri ũyũ no agatũma andũ macemanie nĩ ũndũ waku. Na ndamũhoera ihoya rĩmwe, Ngai ndakanareke andũ macemanie ũgĩthikwo. Ngai arotũma andũ macemanie wĩ muoyo. Kone nĩ ũrĩa nĩngĩigua amen njega. Amwe no ndona ta mũraigua wega. Ngai ndakanareke andũ macemanie mũgĩthikwo. Ndamũtangathĩra thiĩ mũracĩrio. Ciana cianyu nĩ iracĩrio. Nĩ ciĩke graduation nĩgetha Ngai atũme mũtheke. Ngai to gũtũma atũmaga andũ marĩre. Ngai nĩ athekagia mũndũ. Haleluya. Ngai nĩ atũmaga mũndũ atheke. Mũndũ tarĩ kĩndũ. Sara akiuga atĩrĩrĩ tondũ onake augire atĩrĩrĩ Ngai tondũ rĩa iguire hena ũndũ ũrathiĩ na mbere Ngai rĩu nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ ngwĩra andũ atĩa mĩaka 90 ikĩanjia gũthũra matara mwena andũ makĩrigwo nĩ ndeto cia nako gwĩ kĩndũ Ngai angĩkũhe andũ marigwo kũrĩa kĩauma no we Ngai akũheretie ũtinde ũkĩgiĩka nĩ andũ ndũrĩ ũcio ũngĩ Ngai akũhe we tigana na andũ ndũmũgeithie wega ndũmwĩre Ngai akũhe tigana na andũ mũgeithia haifa mwĩre we wĩhoke Ngai tiga gũtindaga ũkĩgiĩka nĩ andũ mĩraco akĩhetwo mũthenya wa ũmũthĩ no ũyũ tũratiga twamũigĩrĩra moko kawaya karĩa karatigarĩte gatuĩke connected thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Iũndũ icio areka ũũ rĩu arĩciĩkaga tũtekuona tondũ kwĩ Ngai ũtũmaga andũ matheke. Hũrĩra Ngai witũ rũrĩrĩ wega. Ngai ũrĩa tũĩ to wa gũtũma andũ marĩre na mamake na wa gwĩtigĩrwo nĩ tũĩ Ngai ũtũmaga andũ matheke. Geithia ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai arogũthekia. Na maandĩko mauga atĩrĩ nginya andũ arĩa maranyona rĩ magatheka. Rĩu matiratheka nĩ thĩna marauga Ngai yani nginya ta ũrĩa no arathimwo. Nginya nawe Ngai no gwĩkĩra ũndũ ta ũcio. Ona inyuĩ mwĩ haha tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ mũthenya wake. Ta rĩu kumuma mathiko gũkũrũgamĩtio mũrĩ mwona mathiko mareko mwene atarĩ ho. Nginya hunjia mwĩragwo atungatĩria itũ. Arĩa mwene ndakaraga niĩ nĩ njiguaga ta ndĩhunjĩria andũ tondũ niĩ ndithiaga nĩ ũcio ũkuĩte niĩ thiaga nĩ arĩa me muoyo. Tungatĩria itũ ikarai oro ũguo mũtwetereire tondũ ũrĩa na rĩngĩ ũrĩa ũrarehwo mũndũ ũcio andũ matirĩ macokanĩrĩra nĩgetha mamũkenerere. Ta geithia ũcio mũriganĩtie mwĩre we ndũkanacokanĩrĩrwo hĩndĩ ya mathiko we andũ matikanambe hema. Ndũgeithie mũndũ wega no you are doing this prophetically. It is not for everybody. Geithia mũndũ wega mwĩre akorwo ndũracĩrio thiĩ ũracĩrio. Yani atumia angĩ haha atĩ mũkũracĩrio atĩ athuri magetwo bwana chief rĩu rĩ arathikwo kũ rĩu andũ a mũciĩ nĩ matũmana mauga gũtirĩ kĩndũ kĩrehe gũkũ. Yani tũkambia kũrũgamia mathiko nĩgetha kwamba gwethwo mbũri itwarwo kuĩte. Auga nĩ ndarega. Rĩu ciana ciake ci mwena ũrĩkũ rĩu twarora mĩaka yake na ithuĩ arũme marekei mapolisi arũme na nĩ ndĩmũtĩĩte na tikũmũconora polisi athuri rekei twarahũke. Ndũngĩtũra na mwana wene mũciarithagia hau tarĩ ngari ũrekĩra ngia popo ciana igĩra mwe kangĩ na mabiũ mwana wareretwo ndũrĩ wathiĩ kwao. Aca ti wega andũ aitũ athuri ti wega no ũragio nĩ mũtumia. Ngai rĩu augire tũgathiĩ gwitũ rĩ nyitana na arata aya mere ndwarai atirici tware mwate na harika ona amenyeke nĩ ona ndĩmũhunjia ũguo nĩ ndatwarire na rĩu Ngai anyongongera no ngũtwara etiga wĩikara ũkĩo hau tũkwĩragwo nĩ ngũgĩ atĩ Jesu thirĩ wakwa nĩ wareherwo mũtharaba-inĩ ndarĩhire wa rũracio arĩhire wa mehio kaheo muoyo wa tene na tene wa rũracio nĩ waku no tware indo ciene ndũngĩtũra ũrĩaga kũrĩa ũtarĩmĩte wewe karĩa nĩme wewe karĩa atumia tũrĩ anũme bwana asifiwe. Mwena wake nĩ maingĩ hai Ngai aromũiguĩra tha. Aca mũndũ agĩrĩirwo ikana mwana wene ũguo ona rĩmwe ti indo cikona bata kana tiguo maitũ
mundu okite tu akwira ndoka na aratayo, ndoka na Kiarie, ndoka na Bwana Chief, ndoka na Saimo, ndoka na George, ndoka na Ngugi, ni ithuĩ tuturaga na mwana uyu. Atumia angi hao na mutuĩtwo kindu mutari muona. Uiguaga atĩ nĩ watuirwo taũni. Tene ndaciarirwo no matire moka. Inyuĩ mwĩ online maũndũ macio mutige. Atumia aya gũtigiru kinene mendaga wakuone. No mutigire tu gacukari kau. Na kuone one nĩ ma niwe woire mũirĩtu ũyũ. Koguo na arũme arĩa twĩ gũkũ please tiga ũikara na mwana we nĩ ũguo mũtwara kindu. Ageithia ũcio mũriganĩtie mwĩra ona waku nĩ agũtwara tiga kũmaka rĩu nĩ kwagĩra. Na athuri gũtirĩ hĩndĩ njega ya gũtwara. Hĩndĩ njega ya gũtwara nĩ ĩno. Hĩndĩ njega ya gũtwara nĩ ĩrĩkũ? Gũtirĩ hĩndĩ bills na budget igathira. Tũgũtũra na mabataro. Ndĩmũragia atĩrĩrĩ, ta rĩu muma mathiko macio mabangĩire mweri. Marabangirwo na thikũ 5. Githĩ tiguo? Na nĩ ta ngoma. Kinya ũhiki ũgĩbangwo 100 nĩ ta ngoma ciethagwo na mĩeri 3. Pre-wedding kwa mũirĩtu cai wa mũciĩ, anga gĩtoero, anga ngima, anga nĩ ta ngoma no mathiko. Ũigua nĩ kũruta ithandũkũ. Itũra rĩrĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwambwo hema nyingĩ cia marũracio. Kwambwo hema nyingĩ cia mohiki. Kwambwo hema nyingĩ cia andũ magĩcerera aciari. Ona arũme arĩa mwĩhaha tondũ we ndũgakĩra aciari. Rĩmwe Kiarie twĩte kwanyu. Tuite kwenu tukuje. Ta rĩu rĩ niĩ my father rĩ tondũ niĩ kwanza andũ arĩa maciarĩte ihĩ ta niĩ imwe ihĩ theri. Wagĩkuo gwaku mega ĩkĩrwo tu mũgĩthikwo. Ndũ makĩra nĩ tũgacemania. Tũgacemania kũwĩgora. Na wĩna mĩkora arata aku Kiarie mũkaruta 150 rĩa kũrĩa mũthei ithandũkũ rĩa white na macuka harecorete nginya kamũndũ. Mathiko ndathire ngĩigua ndĩmũhunjia atĩ budget atĩ you know our dad nĩ araikarĩte ũguo atarĩ magego nĩ maumire, so I have a budget of 30,000 cia magego nĩgetha agathikwo mwega. Ngĩmũria akarĩa mũthwa tiga wana nengera mbia icio ngakĩre Ngai. Ako nĩ ũramwĩkĩrithia weka ye akiwa uhai. Ako nĩ ũramũgũrĩra gakuo nunuria ye akiwa uhai. Ako wewe mũndũrũme chukua simu ya mzee ya madhe hata hataki kitu kubwa, anataka tu kukusikia. Hao ni mũngĩahũrĩra rũhĩ akone ndaria wega. Na kama unaishi na mzazi na unakunywaga pombe eriori muthi ukanyuagire kuraihu. Ndũgĩtũrwo rĩhinyĩrĩirie nĩ mũndũ acoke anjie gũkũgia hau. Na sivyo thondeke skundi rĩu ya iboko. Andũ acio makahũrwo iboko. Nĩ gũkũ ndũrĩ mũthinyendete. Gũkũ tondũ mbia mũthinyendaga. Gũtirĩ mũndũ ũgũthũire nĩ ũrimũ waku tũthũire. Thinya na gatandĩ mũndũ. Hana ũguo wona nũ ta wĩ mũndũ. Hana mbũri we ona ũkĩrĩtwo nĩ mbũri. Wĩtue mũndũ nawe ũtuo mũndũ. Ĩnĩ ngetwo gũkũ rĩngĩ tondũ thũkire ũguo. Na mũndũ ũcio mũngĩkamwĩta gũkũ nĩ tũkamũra maiga. Atũtonya thega nĩwe mathĩ ũramwĩrĩthia nyingĩrĩ ũguo. Wĩtue mũndũ ũtuo mũndũ. Watua kũnyua na ũikare na kũu ũingĩre mũciĩ wĩna ũgima. Ĩnĩ ndĩraria ciugo njega. No nako wĩna mũtumia ona watua kũnyua ingĩra ta mũndũ mũgima, reke ciana ciaku itige gũkuonaga wĩ mũrebi. Athuri aitũ agĩkũyũ no ndeithũ tũnyitĩtwo nĩ ngoma atĩ nginya nĩ ũrathiĩ gũthuguma hau nja ciana igĩkuonaga ũgacirehera kĩrumi. Ngai arotũiguĩra tha. Ugai ameni. Ngai arotũma tũtheke. Ugai ameni. Nĩ kũigua ta ngũthiĩ seminar reke njoke haha tondũ ndanjia kũnyita mwaki. Haleluya. Mũthenya wa mũthĩ ngũgĩte kũmwĩra Ngai nĩ atũmaga andũ matheke. Geithio cio mũriganĩtie mwĩre Ngai nĩ agatũma ũtheke. Ndũkĩ ũtũthomere basi ĩyo tũrĩkie we tũkahingũre nyũmba nĩgetha andũ mahote kũinũka. Ithe ndũigua makiuga moka gũkũ nĩgetha maigue. Ndũgeithio cio ngĩmũria nĩ wanyita kĩndũ hau. Na maitũ mũtige gũkua na ihenya. Mabai mũikarange gũkũ thĩ. Tigai kwĩgayaga. He mũtumia nĩ iba witũ. Niĩ mami ndĩmwĩraga akuĩte ndĩ mũnini. Niĩ ndĩramenyire gwĩtana mami ndagĩa mother-in-law. Mother-in-love. Na ngũgĩũtie gũthaka naniĩ. Cũcũ wa ciana ciakwa thaa ici araikara Amerika. We usirete mchezo hiyo uko nayo. Na ka US. Karĩ kĩ? Ndĩramenyire gwĩtana mami ndĩ mũnene. Na he mũtumia wa nau haitũ na nginya mũthĩ arĩ muoyo. Arwaraga nĩ akaga rĩu niĩ nĩ ndathiĩ. Ndainũka gwitũ ngahurũke. Mũgathika mwena ũrĩa na Kĩmani ndakanoke gũthikanie.
ndauga ndatikerumi ndakanathike tigagai maundu macio mwambe muikare guku thi murie indo citu ni muronire ngugi uria arekire mathi haria ni muronire mutumia ucio no etikire guthi handu tundamukora kuwa githira kiria iguru kamburo iguru uguo ma wamona hau eta DV ta DV waitula nako kanyumba kari araumire Ngai aramutwara kiwango kingi ni undu wa mwana uyu na inyu muhoyagire cianyu muthenya umwe ni ugakuo ni gakuna ngari ta makanginyo ucio wona tata ngigukua Ngai ni agatuma otheke no ya mundu ngigukua wikio Ngai ino ni ngari uyu Ngai atumia aramwe haha nwe Ngai no agarure muthuri waku age gwitikia amugarure muthenya umwe oke akwene ndirahonokire na aria muigagwo ni athurie ni mawimenyerere tondu kamuhurira mwite baby akwene ndukananjite uguo ni ugathie kwa ngoma ni ndirahonokire ukamuria Ngai babe niki uranjira uguo mimi nimeokoka usini babe mimi ni mzee wa wenyewe I am happily married hallelujah wihoke Ngai akohe waku na ni agagukenia nduthomere nigetha turikie turathoma thiini wa Johana 2 muhari 1 na riri muthenya wa gatatu ni kwageire na kihikanio kuu Kana ya Galili niguo na nyina wa Jesu ari kuo nake Jesu na arutwo ake onao nimetitwo kihikano-ini kiu tathikiriria nigetha tuthome verse wengi turikie kwari na mucemanio toyu nigetha Ngai aguthekie ririkanaga kumwita maundu-ini maku maitia mandu aingi twambagia turi ithuĩ enyewe ona ingiuria atumia mwena ni ndona ni amaitu ingiuria rika riri ndirona riri ria rika ria mutumia wakwa ingiuria aria akiambiriria ni mathire makihoerwo ni mutungatiri ngugi wa Karanja mwena uyu ni ndiraigua thiini wa roho ni anini aingi ni aria Ngai no nguhikie ahikia ginya Ngai amethaga akori atiriri Wanjiru athire kundu aratoire kigongona-ini ahoyaga agambire rira kwanyita ni uyu Ngai mwitage mbere ati riria kwai na kihikanio ri agitwo nikio ngugi atwitaga uria wothe tureka tukambia na Ngai ugai emeni guku guo twambia na Ngai reke ndimwire Ngai ndari hindi akaga guku thoma next verse nigetha turikie tuhoe riria ndibei yathirire nyina wa Jesu akimwira atiri matire na ndibei igi kinya hau riria ndibei ya ona ndikwenda uthomere muhure iruhiro wega ni wega wi muthomi mwega na ni ngurathiire we to chairman thie nginya uhunjie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu amen itura riri ndahunjia ingi nigetha andu a Ngai maigue kio kia Ngai riria ndibei yathirire Simon I want you to imagine koma tia mwitite mangiambire kuona he mundu tungitumanira atuteithie na heanire ndibei tondu niyo yendagwo hindi iyo riu nawe kire urabatara umuthi ri ungikoni umwitire tene ri ni agatuma otheke uga imeni na itura riri riu niyo yari akwa tondu mukire na mwathikira kiugo kia Ngai Ngai arotuma mutheke kuria ndibei ya thayo ithirite kuria gutari gikeno kuria ciana na mutu igathoma atia riu Jesu ni okite na ni akuhingia ibataro rianyu hurira Ngai witu ruhirwe gako ni uretikia mwitage na ndukananoge Ngai witu gati andu Bible yuga ati agitwo ni andu akinoga gutire mwamwita ni aiguaga geithio ucio muriganite mwire wamwita ni aiguaga ndumugeithie wega uguo haiva mwire wamwita ni aiguaga mwire ndukanoge ni gwita Ngai kiu giothe urenda kiarie mbere utanatwira ugithii kirima kiu urathie na ni ngwitikia urathie tu tondu ni physical place ni witikitie Jesu tondu nie ndire wa kurumanira na mundu wothe utaugaga Jesu ni mwathani ni unginjira Jesu ni kimwana kia Maria no ngwire we wina ngoma tondu nie I am a full testimony nie muonaga haha ni ndamwirire nigetha ndikie nie muonaga handite mira miaka iririra magego itari mutigicie ndacietwo ndi muhonoku 2 years guchonga muguka 2 years ngiuma hau ndacoka gwitu gicagi tukiambia kuruga murati na ni mwi ngoma uria herithagia andu riria twagire mbia tukiambia gucorera miato ya itura bwana sifu ndeto icio itigakire haha cingikira ni ngamenya niwe wakinyirie gwitu tondu we no wende amenya no uhure thimu menye gwitu ndeto icio itikaume ha tero cio ndeto icio itigakire haha andu online ndeto icio imenyerwo muno tukianjia gucoragira miato ya itura na ndimwire na mutikanagerie don't try this at home miato yako ya mundu athuaga na kindu athuaga na thuti ya Ngai koguo ndari na itira ndari muru muno Jesu akihonokia haleluya Jesu
Nindayaga miatu Jesu akihonokia. Ndayaga ndithutia Ngai Jesu akihonokia. Ngai nĩ ndahera mehia magũkorwo ndĩna itira na Mwathani. Twathire rĩmwe tũkĩguthũkĩra mwatũ wene, tũkĩũguthũkĩra ũru njũkĩ igĩtũharũrũkĩra, no nĩ twakoretwo twarũma kaũkĩ na maratathi marĩa maetagwo pill ma yellow. Nĩmwe maririkana? Rekei ndĩmwĩre twacomokire to harĩa arĩa matigagĩrwo nguo na harĩa twacemanirie nao na tũcio igĩthiĩ itũra atĩ kwĩna night runners. Kumbe mona nĩ mĩkora ti night runners. Twahĩtũkanirie na andũ acio makiuga atĩ arogi acio marathiĩ na njũkĩ tondũ tũtingĩatigire. Niĩ ndaheagwo kabũyũ ka rita 5 ndarĩkia, ũcio nĩguo warĩ mũcara wakwa. I am telling you the truth. Mũndũ ũramũhunjĩria ũmũthĩ angĩkorwo tiga kũnyua nginya kũruga nĩ twarugaga-rĩ, ũcio waku ũnyuaga tu githĩ Ngai twamũcenjie, githĩ Ngai twatũme ũtheke. Niĩ my sister mandoraga magatheka makanjũria are you sure nĩwe kana nĩ mũndũ ũngĩ twacenjanĩirio. Kamera nĩ niĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ona inyuĩ itũra rĩrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Arocenjia ciana cianyu, arocenjia mĩtũrĩre yanyu. Ndũkanaume gũkũ thĩ Ngai atakũhingĩirie maũndũ marĩa mũhoyaga. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ wega. Rũgama na magũrũ maku. Na please ingĩmũhoera mũtikambie kũhũra mbica icio mũrahũra. Ti cia mũndũ ũcio atĩ wathiaga atĩ gũthũa atĩ pastor ũrĩa rĩu ahĩtũkaga atĩa ũguo thuti ya Ngai. Mbica ĩyo nĩ yeherire. Haleluya. Na Ngai akũruta kũndũ nĩ eka atĩa? Ngai agũthamia kũndũ nĩ eka atĩa? Ngai aromũhe kĩrĩa mwĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matarĩ athuri Ngai nĩwe ũheanaga. Twĩna ngũgĩ ũyũ mũrona haha ngũgĩ. Thikĩrĩria. Nĩ twekire ũhiki wa mũtumia wahikire na ciana cigana? Ciana icio ciana 5. Atĩ koguo no mũrĩhika ni mũtihoke Ngai. Bata to gũthera. Bata no gũthera. Ndũkanunge kabũri ũgĩtaga Ngai atĩ Ngai nĩ ngwetereire. Tiga gwĩthinĩkanagia ũguo tondũ mũndũ wahikire. Rĩmwe gacuĩrĩ ũgareka gakoneke. Are we together? Ndeto icio nĩ tũgoka kwaria hĩndĩ ya seminar. Mwathani arohe ũgoci. Mũthenya wa mũthĩ tũkire kũhoya. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkorete mũthuri ũyũ. Ona akoti ngũgĩ gũkũrehera kwĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩ oĩ njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra. Uga amen njega. Niĩ njũkire kũmwĩkĩra hinya na kũmũrathĩra ta ndungata ya Ngai. Ngai ũcio ũkoragwo matu-inĩ. Waririkanire ngũgĩ agĩcoka aramũrehe itũra rĩanyu. Ũyũ tũthiĩte nake nyũmba niĩ ndiatũire njũĩ kwao. Tũrathimĩte makĩria ma nyũmba 30 itarĩ ndamenya gũkũ. No ndĩmwĩre ũndũ ũmwe wa itũra rĩrĩ rĩanyu nĩ mũtũme mũndũ atinde haha to mwĩ ngoro cia gũkena. Na andũ arĩa othe akeni Ngai nĩ amarathimaga. Amũkĩrai kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twaria kiugo gĩaku we watũmire Sara na Ibrahimu makene. Maandĩko marauga Sara nĩ athekire ona ũrĩa ũmwĩkĩire tondũ ndetĩkagia. Kwĩna amaitũ me haha mena ciana na matimenyaga ikarĩkĩrĩria nako. Ngai ũrotũma onao makene. Mwaka wa 2025 garũra mĩtũrĩre ya ciana icio. Amwe nĩ maroho ma gũikĩrio nĩgetha njata cia family icio ndigacaini nĩgetha mĩciĩ ndikanagacĩre. Ngai ririkana mĩciĩ ĩyo. Mwathani kũrĩa kwanaikio maroho nĩgetha matũre na thĩna na gĩconoko. Mũthenya wa mũthĩ nĩ twatangatha mainũka na mwaki wa roho mũtheru. Ũrothi ũcine maroho marĩa mothe manaikio, kana nĩ uchawi kana nĩ uganga kana nĩ ciugo njũru kana nĩ mũgambo kana rũhuo. Nĩ kũrĩ hinya wa Ngai weheragia maũndũ macio mothe. Na nĩguo ndamarĩria na tondũ nĩ twakũnyita ũgeni maũndũ-inĩ maya. Kĩrĩa gĩothe gĩthirĩte mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai ĩtĩkĩra kũmahe ndibei ya thayũ, ndibei ya gĩkeno, ũtonga, Mwathani gũkũmenya, kwĩhinga, kũhoya ũromacokereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ngũgĩ oro hamwe Mwathani ona arĩa othe manyitanagĩra nake. Twenda kũrathima andũ a diaspora all over the world, arĩa me US, arĩa me UK, arĩa marĩ Europe, arĩa me Asia, arĩa me Gulf, ona kũrĩa angĩ matwĩroragĩra. O gũtwĩrorera tu Ngai ũgũtuĩka wa kũmarathima no meke wega. Arĩa marutaga indo ciao makahe mũndũ matoĩ ũtarĩ wao ona matoĩ kana nĩ akamacokeria. Ũguo twerwo nĩ Saimo Ngai wa matu-inĩ ũrĩa macokeria kĩndũ na kĩngĩ. Na rĩu itũra rĩrĩ nĩ ũguo me ngoro njega. Mwathani twatangatha mwaka wa 2025 nĩ kũiyũre hema cia gĩkeno, nĩ kũiyũre hema cia gĩkeno, nĩ kũiyũre hema cia kĩrathimo, nĩ kũiyũre hema cia andũ magĩkwo nĩ Ngai maũndũ mega. Ciana ciao ikĩambarario, kũrĩ ciana igũcoka, kũrĩ ciana ciathire matoĩ ciathire kũ. Mwathani mwaka nĩ ũkũmacokia. Kũrĩ Mwathani angĩ matarĩ maracĩrio na matarĩ maracia nĩ ũkũmahe hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ macio.
Tũu tũgĩthiĩ kũrathima nyũmba ĩrĩa tũhoya wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia. Hũrĩra Ngai rũhĩ wega. Ũmũthĩ ona ndirĩ mũndũ ũkũhoera wĩna mathĩna no anga mũndũ ũngĩenda kũhonoka. Angĩkorwo wĩ hau na no uge atĩrĩrĩ, o tũrũgamĩte ũguo tigaciarĩ itũ arĩa matangĩhota kũrũgama. O tũrũgamĩte ũguo tigaciarĩ itũ, angĩkorwo wĩ hau no wende kũhonoka. Oya guoko gwaku na igũrũ ngũhoere. Ndakwĩra niĩ kũrĩa Ngai andutĩte nĩ kũnene. Na ndaheirwo mweri, nderirwo kwanza tondũ niĩ ndanyuaga kĩarie nganegena mũno na nga make fun mũno. Arĩa andũ makwendaga nĩ ũndũ wa ũrimũ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũrimũ. Na marakwenda ũgeciria maragũcia rap nĩ ũrĩa wĩ mwega. Ti Ngai reke ngwĩre mũthuri wanyua we nĩ kuchafua, we ndiwe kusema. We kĩmonda maya Ngai. Iro uranyuire ma we kĩmonda we. Ũrakĩmenyua kũmenyua kamera. Niĩ rani ndĩ mũthuri ndiendaga wana. Rĩu andũ acio maragũcia rap makũroretie kaburi-inĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũrotua itua rĩega. Andũ acio makugagĩrĩria magagũkenerera rĩo reka maũndũ moru. Ũmeherie ũrata-inĩ waku, ũtue Ngai mũrata waku. Ugae meri njega. Nĩndamũhunjĩria wega. Mũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai amũrathime. Ũngĩbatara namba yakwa na wĩ online tondũ tũrathiĩ na mbere na gwaka kanitha. Kũrĩ andũ mendete hunjia na makendo ũrĩa twĩkaga. Ngai aromũrathima. Ũngĩbatara namba yakwa nĩ 0721 151 743. Ona ko hau wĩ mũthuri no wende ũke twaranĩrie rĩngĩ kwĩna mathĩna gwaku mũciĩ. Mathĩna ma mũciĩ matinagwo nĩ mahoya matheri. Mũndũ ahoyaga kiugo kĩa Ngai kiuga nĩgetha ũgacoka ũkegĩra na ũũgĩ. Woka wagĩa na ũũgĩ twagũteithia tũkaranĩria mũciĩ waku ũkarũgama. O rĩngĩ namba yakwa nĩ 0721 151 743. Nĩgetha tũthiĩ harĩa ngũgũcokerie nĩkĩ kana tũthiĩte. Nĩgetha no tũthiĩ tũrĩkie. Haya, nĩgetha tũthiĩ harĩa ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ũndũ ũyũ ngũgĩekaga niĩ ndikwenda ũhoe mũthenya no mwagoka gwĩka kwanyu. Ugaimeni. Ngwenda ũhoe Ngai agagũtua ũmwe wa ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ũngĩ. Na ndĩmwĩre no wage gwakĩra mũndũ nyũmba. No ndũkanonekana kana iba karahĩtũka hau geka hũtu ũkaingate. Mĩciĩ mĩingĩ icagi-inĩ gwitũ tũtiumĩte tũingĩrĩte mĩciĩ twathiaga kuona wrestling tũkaingatithio. Ithe mũtĩ ũyũ ũguo. No Ngai arotũma mwĩrute na ngũgĩ atĩ mĩciĩ yanyu Ngai amũrathima no mũhingũrĩre andũ angĩ nĩgetha matuĩke inspired. You never know rũciũ mwana ũcio agagũteithia kana ateithie mwana waku atĩa. Ithe tiguo. Koguo ũndũ ũyũ ngũgĩekaga ona wewe tũma ũndũ tũnini mũno ũthome naguo atĩ no wĩke wega nake Ngai agakũrĩha. Ndiũĩ kana ngũgĩ harĩ ũndũ ũrenda kuga nĩgetha tũthiĩ ũhingũre nyũmba. Thank you. Tũtigũthiĩ tũikare thĩ arĩa megũikara thĩ. Ikara thĩ tu, ikarai thĩ tu. Ndikwenda kũrĩa mathaa maingĩ tondũ ndĩrona mathaa maingĩ nĩ mathirire. Na nĩkĩo raigua ngiuga andũ arĩa mwĩ barabara ingĩrai mwena ũyũ. Tuthiaga na mbere na kwĩbanga. Nĩ tũheanaga indo na tũheaga andũ arĩa me mwena ũyũ ti arĩa me barabara. Koguo ĩkorwo rĩngĩ ndũkũingĩra we inũka rĩu nĩ twarĩkania nawe we ũkwenda kũingĩra gũke mwena ũyũ. Ithe tuĩga gũkĩbanga ũguo nĩgetha twĩbange wega na njĩra njega. Tũhingũre harĩa tũhingũre njĩra. Ndandioka uka mwarimu ikare haha hena gĩtĩ nĩgetha tũthiĩ wega. Kai tũke mwena ũyũ one ũguo tuike mwena ũyũ. Tũgwĩtĩkĩria mũtungatĩri na mĩraco na ĩkorwo hena mũndũ wa family nyina Kenya Judy harĩa thire andũ maigana ona muthie muhingure nyumba mwarikia kuhingura nyumba ithuothe tucoke tuke mwena uyu turi ithuothe tafadhali. Once again mutungatiri tuikare thi tuhoreirie uguo matikuni na ndeka nyingi ni ndeka 10 marikio uguo twambie kwibanga. Gathuru sijui uko wapi nigetha tubange na maundu mothe ni mega. Mutungatiri ndarikia tuthi tuhingure nyumba miraco weha miraco kuria kugiora andu anini tu nyina Kinyanjui andu a family tu andu nyina Kinyanjui wa mbui muteithie nyina muhio nae mateithiririe tuthi uguo nigetha tu represent andu ingi haha kiarie nigetha tucoke tuke haha. James unaenda gututwara no utukire rwimbo tu hau uguo ndagika 5 tuko tucokete na nigetha turikie ngwira indo icio. Thank you. Mwathani arohe ugoci. Amen. Haya mumihinge miraco dio haria he nyumba yaku riu uko umuthi ni waheo giti kia mutungatiri riu ri ndirenda utwire kana ni wiharirie tukuhingurire nyumba ino. Ni wiharirie hinguru na ni witikirite athinjiria Ngai marugamire mwathani kuhingura nyumba ino. Riu ndugicokere thutha wa kuga atungatiri hingurirai nyumba ino nigetha ndure kuo na kirathimo. Amen. Na ithuĩ nĩ twetĩkĩra hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega.
Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũgũtĩĩa na tuge nĩ wagĩrĩire. Kĩo gĩaku gĩatwĩra nĩ wakenirie Sara na ũgĩtũma atheke ona arĩa mamuonaga magĩtheka makĩona kĩrathimo. Mũthuri ũyũ Ngai itũra rĩrĩ nĩ aruta wĩira, nĩ anamatungatĩra, nĩ anakorwo agereire maũndũ maingĩ mangĩ maritũ na magĩconoko. Na ihinda nĩ ikinyu Ngai ũkamũhe mũciĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ nyũmba ĩno mwete ya magegania Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio. Na rĩu na ithuĩ nĩ twetĩkĩra nĩgetha tũmĩhingũre wega waku ũtũũre gũkũ rĩu nginya tene na tene. Amen. Rĩu nĩ twakĩrathima mũrango ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũtũũre wĩ mũrathime arĩa othe marĩingagĩra haha makaingĩra makĩrehe kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩnyita tũnyitane tũhingũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Mũtikiuge kĩmia tũmenye. Amen, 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 amen. Na arĩa othe marutĩte wĩra ũyũ nginya mekũraihu, Ngai aromũrathima ona inyuĩ mũhingũre manyũmba manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrango ũcio nĩ twaũrathima na maguta matheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, kũrĩ tũrakũingĩrĩte thayũ, kũrĩ tũrakũingĩrĩte gĩkeno kĩrĩa mũthuri ũyũ Ngai erĩirie mĩaka ĩno nĩ njũĩ nĩ ũhote kũmũhe. O ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩauga prophetically atĩ nĩ watũmire Sara atheke na Ibrahimu, onake nĩ agũtheka, ona andũ a itũũra rĩrĩ nĩ magũtheka mona ũrĩa ũmwĩkĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. O rĩngĩ nĩ twarathima table room ĩno, twauga nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Arĩa marĩikaragĩra kuo nĩ marĩrehaga gĩkeno na thayũ, na twatangatha maguta maku nĩ makũruta wĩra Mwathani, maguta ma thayũ ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ũka tũthiĩ gũkũ nyũmba ĩno ya tondũ nĩ twamĩrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twatherithia indo ici kũrĩa guothe ciumĩte, ingĩkorwo nĩ ciarĩirio mĩgambo kana kĩndũ gĩkĩhutio gĩkĩaga Mwathani gũkorwo kĩgocithĩtie rĩĩtwa rĩaku, twatherithia twatangatha rĩu nĩ gũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twatangatha iroto njega, iroto ciĩna Ngai, iroto ciĩna gĩkeno, na Mwathani mũthuri ũyũ nĩ akuona gĩkeno gĩaku gũkũ na nĩ arĩrotaga iroto njega na agĩe na thayũ. Na toguo erirĩirie Ngai kũgĩa na mũndũ marĩũmanagĩrĩria na magakenania, ũromwĩkĩra ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndaita maguta macio matheru gĩtangathaga nĩ kũrathime na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Mwathani maguta maya maunangaga macoki, ona maguta maya makarehe gĩkeno na favor. Nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Na rĩu nĩ twaikarĩria kĩrathimo gũkũ, ũka hamwe nĩ nyũmba ĩno ndũkengũnĩre gũikaragĩrio. Ikara hau, ĩno ugire cingo haha arũgamĩrĩre mũndũ ũrĩa ũgũka, tigakĩikarithie mũtumia wene thĩ ũyũ. Ikara hau, rũgamĩrĩra. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩikaragwo gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Na nĩ twaikarĩria thayũ na kĩrathimo gũkũ, ti kwa gĩthagathago, ti kwa mbu, ti gwa kugĩrĩrio, no nĩ gwa thayũ. Amen. Hũrĩrai Ngai rũhĩ wega. Nĩũke tũrathime riko nĩgetha tũrĩkie. Amen. Kaĩ aca wakwa akwamire. Aya nĩ agĩũke. Mĩraco. Hiũhe. Ikore nĩ irathime, twarĩrĩria indo icio ciakĩte nĩ theru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Aya hingũra. Nĩ twahingũra riko rĩrĩ twauga nĩ rĩtikaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mĩrango ĩno nĩ mĩrathime, gũtirĩ ũgwati wa mwaki kana accident, na gũkũ nĩ ũrĩonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Noguo gũtherete gũtikanage. Ngai akũrathime. Rĩu werugĩra na Ngai akũrehere mũndũ wa kũrugagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kĩrathimo kĩu. Amen. Haya. Acha tubariki hizi bathroom. Ngai aromũrathime inyuĩ mũrutĩte wĩra ũyũ. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno na Ngai ndakanareke mwage. Happy mĩraco. Thabu ĩno nĩ ndathime na kĩoro, twatangatha nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twacithĩrithia mbaũ iria ciakĩte na mahiga na thimiti, twatangatha Mwathani kuma ũmũthĩ nĩ therithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Nĩ kũrathime gũkũ, nĩ kũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ũka tũrathime indo tũthiĩ. Ũyũ nĩ mũtumia mũno mũno. Ũyũ nĩ mũtumia Mwathani ndiario ingĩtũma Mwathani mũndũ ndakanagetha ũkanagĩte.
kanda kana thereme na ndungata cia Ngai nitwamikiria gutire mugambo ukauma tiri-ini uyu wa kurina muthuri uyu aroetikirika ni njero na tiri uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na maguta maya matheru twamaita tukiugaga ni maunanga macoki mothe mwathani ona ria gathie tiri uyu twawitiria on behalf of the rest of the soil ati ona atua kurima kana uria ungi wothe agwika ni gugutherema thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ona majirani yake uyu muhete mai no mwikore tukimunyitirira twaria kirathimo ona mari maindo ciao ni iriumagia na makona thayo wa Ngai ona inyuĩ mukire Ngai aro murathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru mirimo ya mahindi ti yanyu iroto njũru ti cianyu mathina ma growth na cancer ti cianyu mugutura nginya muiganie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru amen igongona itu ni riarika mbarikiwe sana amen amen amen. Haya, thank you. Haya, asante sana mchungaji. Mwathani arogocwo wira ucio ni twarikia riu no uyu wa gutangatha mitu ino ni mirathime ugai ameni na aria megukua ino iratuika ota mutu uria wari kuria kwa Elijah ati ndwa gutiacokire kwaga mutu mutikanagire ciana cianyu gia kuria mutikanaciagire gia kwihumba kiria giothe mubatarite mwikua mutu uyu mukukua uri wa kirathimo na uguo mwagukua muthenya wa umuthi na inyuĩ ndamutua aheani ni muriteithagia aria matari ni ndathime aria maheanite no twoya moko twauga marorathimwo ona kuo kwao gutikanage aria marahoya Ngai amahe maratathi mwaka wa 2025 prophetically ndandikire thiini wa thĩ ya roho mamukire aria marahoya athuri mamukire aria marahoya atumia mamukire aria marahoya ciana ciao mamukire kirathimo aria marahoya thayo Ngai amahe thayo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetikia na rĩu twarikia ibada itu Ngai witũ wa mũrathima amũkĩrai kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru kirathimo kiu kimuikaragie kimenyagirire ciana cianyu kirathimo kiu kia Ngai kirotuma mugie kiria mutari thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru nigetha turikie githomo nyita guoko gocio ngio ikarite thumire naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo nayo gwatania Roho Mũtheru irogia na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene ni twarikia ibada itu riu ni twatigira ngugi. God bless you. Thank you. Abarikiwe. Iwe abarikiwe. Ngai aromuturia matuko mai. Wena. Wairi. Andũ arĩa maraiga wairi guoko iguru. One oguo. Tukamitwara ku. Gwitũ muciĩ. Nigetha ngamurugira. Haya nĩ tũgũbanga na to no tũhote mũthenya ũcio no tũkuie andũ aingĩ rĩ reke tũtige kũrehe andũ aitũ mũno harĩa nja tondũ tũgĩkorwo twĩna andũ ta 3,000 rĩ na nĩ mũĩ nĩ tũgatangatha bũrũri mũgima wende gũka hau rĩ mũnene nĩ ũgũtwethera kĩharo gũkũ kwĩna kĩharo twambe hema hau ũguo nĩ maũndũ marĩkũ mũkenda twarĩrĩrie mũthenya ũcio wa mbere maihiko nĩguo wa kerĩ ũhoro wa mĩrimũ na gũikarania wega na tucoke tuhoe twĩ hamwe nĩ mũgoka ti therũ nĩ ngũmũbangira ũhoro ũcio na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega ningĩ nĩ ngwenda tũthondeke mũthenya ũmwe tũrĩ ithuothe na Kĩari nĩ egũtũteithĩrĩria mũnene ndĩreciragia itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũkwenda twambie kũrĩcenjia nĩ tũkwenda twambie kũhanda mĩtĩ mwĩharĩrie mbura ĩgĩũka nĩ tũgwĩtana mũthenya ũmwe ithuothe tumĩre tũke na mĩtĩ tũhande itũra rĩothe o mũndũ ahande 5 ũhande mũkondo ũmwe na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ithuothe tũkanyitana nĩ mũkoimĩra tũcokanĩrĩre mũthenya ũmwe tũrĩ ithuothe tũhande itũra rĩrĩ mĩtĩ tũthiĩ tũgĩbangaga na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tiga nĩ harĩ itarĩ niĩ nĩ hoya Ngai andĩ thena mũndũ ndĩrathingataga Kĩari nĩ ndĩmwĩciragia mũno atĩ mũndũ Ngai angĩndeithia mũhoere ngĩe mbeca nyingĩ mũno ngeciria ũrĩa Ngai angĩhe ngũre maragita ta rĩu barabara citũ ciothe tũkarĩma ciothe tũkarĩma ũguo mũtumia ũrĩa atarĩ mwana no ngwenda mũthuri tũkamũhe
you know ohoro ucio ti mwega ndreciria Joria atiriri ndenda kuria atiriri mundu wa itura ri angiko we mbohorie kamera iyo angiko ni arenda mwana ri na ndari muthuri ri nitubatie kumwirorera mundu ucio ndabatie guteithio abatie guteithio ikara wega na nikio moigua angiaria ha nikio ndiga kamera iri horio andu ni wega mambia kurumburia ndeto ciene tondu kwina andu matinda makigeira cingo mathatu ni maraiya athuri araio ni mwana anga huku ni maiyaga mundu atwa gwibanga eke atia utoro ni mwega muno muno ni tuguteithiriria haria tukuhota nigetha itura riri itu turicenjie na rikare wega na ndakenio muno ni muturi na ithe wa gikonyo kuigua ati ni mai ma bomboi ni muheaga andu kuria thukuru tuthi na mbere na guteithira tungiona mangi tondu hena mai mangi marehetwo ni Rebeka na hai tiguo na macio to matuteithagia to matire macoka wega munene ni ndeigure hena agenda iyo ni mekurorwo nigetha itura riri thi na mbere ko rikiagira o toranjikaraga ngimwira maita maingi ri tukaga haha nigetha tunyitanire turi ithuothe na tutiukaga haha ni tondu mundu ndari na kindu taru ngiora tent ira turekirite ha turekirite andu 100 no mothe mona ta turi andu 100 oria tugaga ithuĩ tugukuhe oro sapatu kuko githe ndukota gwibanga ona kanuthie tokega na Ngai ni mwega ni njui Ngai ni kumurathima na ikorwo wina thimu yaku thimu ina Android uthie TV urore YouTube urore Ngugi wa Karanja MCTV subscribe ku nikuo tukoragwo na maundu mothe ni mega ni mwiragira kwibanga ni iboigwa ni ndoga magana inyui na no tuguthi na mbere na kunyitanirira nigetha itura riri twike ria gukorwo rikiagira na tugacokia ngatho twina kamutu kanini muno haha tubangite na tondu oguo raiga tutirabangite ni tukorwo turi andu ingi uguo no tukugayana nako oria kuri tugayane nako oro kahora haya sivo ne gwenda turirikane guku ni kuri ikundi cia atumia ni kuri kiungururia na ni kuri ikundi iria ingi ciothe hena mutumia ndiratunganie nake na ni wega ndimwire uguo na ndironire ni arathondeka thani njega muno ikundi icio tungihota kumethera thani icio nari magakomborithagia hindi ya kwina magongona nigetha itura riri kwina igongona tugatigaga guteceka inde to tukorwo twi sawa ni mwende mwiciragia wega ni kindu kimwe ngenda unjikire tu ni uhoere tu ndure wega-ini wa Ngai gutire mundu ngihota gwika wega Ngai atari thiini wake koguo tuthi na mbere na kuhoya Ngai na ndimwiraga indo ici mwaheo ni Ngai tini ndamuhe ni Ngai waheana nigetha uthie cigukenia twike maundu maria mangi mothe na tugacokia ngatho muthuri ucio wa haria rugama urenda twakire nyumba haria uguo nyumba yake momoku we guku ni we uria kiarie ni ndamutuma kuri we nigetha ni eguka gwaku ni mukora maundu maiganona ndeto yaku ni ndimiui na nitwirega kwari na mheshimiwa Nũngari na akenjera ati governor ni akweririe ni egugwakirire ndakwirire no undu ucio ndwakinyanire muthenya twarare studio na Nũngari ndiramuririe uhoro ucio na aranjira ni marabanga kindu kimwe tutegwitikira meke matigaikare matagwakire magagwakira hindi siasa ikikwiriirie nigetha moige ni maguteithia tiguo wega mangiremwo ni guguteithia ona tunginyitana ithuothe turuta 100 rimwe no twakire muthuri uria reto tunyitane tuthi tumwakire riu kira tugwika kiarie ni eguka gwaku noka uguo ndamutuma ni egwika na eka uguo tugukorwo tugiuka nigetha twote kuona tungiguteithiriria handu hongwirwo ni nyumba tuguthare na ihenya wikare matuko maingi ona family yaku igie na maundu mega pole sana ni uguo kwathire na mbere Ngai ni agiranagia maithori na maundu mothe ni mekwagira oya iguoko tumurathime tuge Ngai amuhingure mirango uga Ngai amuhe favor thank you riu tugwika atiriri wa weru andu aria othe ciana icio ni ciitikirio ciinuke riu ciana ciothe ciinuke aikorwo nduri na mamu wanyu nigetha riri twatua kuheana irio no kuheana tukuheana haya mundu wi barabara wa weru hau uguo mwina miare aikuheana mundu wi bara na ni arenda aingire na guku aciangi nigetha tuinuke wa weru tafadhali haya tucoke na thutha tuke mwena uyu ona ithuothe tuingire mwena uyu nigetha tugie na gwibanga wega
Twibange wega. Thank you. Thank you. Haria marogamite tafadhali tukihingure haria tuhingure hau uguo mungai hau uguo. One uguo ciana cietekirio ciinuke na eko andu hikanitie oninuka na ciana. Aya twi ha watoto wote tuondoke tafadhali uguo nigetha twibange. Tukwambirira aya mehema-ini ithe tiguo. To ni wa maitu mariho. One uguo. Tutina mitume ingi umuthi mundu na ngigio umwe ithe to mwega ni mugukenera no cio mwe. Haya undu ucio ungi agikorwo ringi we ni ukuigwa ndukubatara utige mundu ukuhoya thi akenerere. One uguo ni tukumurehera kiarie kwina andu matonie makorofia hindi yo turoka kuhanda miti turehe makorofia mangi nigetha andu mahande. Haya warikio guo hari uguo warikio guo tafadhali miraco ni abangwo hau uguo George tuhingure guo nigetha mundu arikiria kainuka ithe tiguo ora tweka kuria kungi nigetha tuinukite mutigake mwikirire mingi mutigukimuraga simpe mingi ni uguo uratwana kuria handu otware gwaku kawe nawe wanire atia miraco ona ni ariganirwo Ngai ni akumaga thina nitugubangira miraco hiki one uguo muturidokeria andu hau tuikurukite uguo na Simon ndukandige George uke wambie gubanga andu riu aikorwo Ngai ni akurathimite wina mutu muingi muno gwaku ndugakuwe ungi haha ureke okuo ni mundu uraubatara. One uguo Saimo ndugathikite ateke mwe tunene na wewe na gukuria na kemendirie mitu hindi wengi anake matikahe atumia mambe maheo niguo ni wandagio kwendio twamenyire uguo marendia kwendia tondu mundu akina family twekendia nigetha manyuekane. Haya munene twarithia na mbere twarikio uguo tuke mwena uyu twetikire gwika ati tuthii tuinuke tondå nä gå tuko warikia kuheo gathi weherete twetikire uguo. Haya mwena ucio tutiri one uguo nyina njiko ikuruke uguo hanini uguo bai horerai tu tafadhali nigetha tubange atumia miaka 80 years nigetha matigathinikanio miaka 80 wa mocio ukai twambiririe ha twetikire gwika ati twarikirio horerai aha 7 taguthii uguo nginya 8 munene tu 8 okay. Ai no ne 8 kweli weke George sana guku maitu thindonero haria one uguo twehere haho tu maitu inuka tondu wina mutu please nitutie kwenda mehe maini uguo one uguo ukai mwena uyu ukai akenda acio mambia guikoroka George acio one ikarai thi abai muikare thi gutire mundu utekugiikarai thi gutire mundu ikarai thi mutigikare thi nikumubanga tukambe kuheana ikarai thi ni mathukia raini sokai na haria tukambe kuheana haha ona hatiga ikuheana. Haya ikarai thi kei tubanga nigetha tugie na mutaratara mwega tiguo tutangigia mutaratara tutikuheana ikarai thi merehe wetikage mundu uraingira one uguo one. Haya ithuothe tuikare thi mundu wothe ni ikare thi ye wetikire andu maingire tondu gucoka megucoka na gutigire tuikare thi mundu wothe urenda mutu ni ikare thi
nigetha tugwithanie turi gwitaga ogoka ukarugama ukoya ikarathi mundu renda one uguo uri uguo haya abohe ya marugamite mutu ni akiate na mbugua ndecira wewe marugamite uguo one uguo horera borugame rugama maitu tuguthi wega ithuothe kahora wete please tikira uguo one Jack ukira uthi haria ucio muti uheane uguo andu one uguo nindiramokeria haya ukira kwena mutumia ina miaka 8 guku tokite haha haya miaka 70 mutumia wina kana no wate mutu ne ya kora mukuru ni akwera please reke tweke imagine metwira mutiko nina moko no tukumicokia ngari-ini tuikare thi abai mohorere inyuĩ mwe mwena ũcio mutu wanyu ndũkĩte no wate mutu kendorage mamoe haha ũguo twambe tũkinyie haha ũguo ũyũ wena mwana mũthuri Goge anake ndukaheithie mutu nginya borugame hau borugame hau simameni hapo haya we haha uguo we no uhingite raini iyo haya botige Jack nindira gutumira andu haha nindira gutuma he mutumia ucio acio nindira gutuma njira neno gutire mundu tekugia kindu imagine njira neno haya tutikwamba one athuri nio turerigia nao abai murugame Jack tafadhali usipeane hapo bilo nikwambie aya nyuĩ mwina ciana ta thii haria oguo muri bai mutige uguo uka one uguo nyina Josephine ukira haya mundu okorwe na mwana aikondo kuite na mwana ndugoke haya tukinye hau mundu utekuona miboroga meho ya gutuiga no momwe uguo uru no gucokera gutire mundu gucokera we Jack mimi sijakwambia amwira ciana haya sawa tuthii uguo ukira nyina gikonyo ukira wapotugame ucio wa gucemanio please mundu gwikira muinuke please one uguo ukira mutigatukirirwo one uguo regi anake na iretu anyi tutigamakirira kando mamoko metiga ha mukwira tukimicokia ngari anake na iretu anyinyi one uguo tuthi tugithiaga turikania na andu aria mena family one uguo amwe mwena uri nyina nganga mwena uri amwe mwena uyu haya tiga gukira ngai wage ukira na ndiragwita abohe aya Jack ndukihe aya aya ni uwe na family haya tuthiite uguo haya borugame uguo ndimuonie ikarathi nawe uguo haya he acio mere hau mundu athimirite bai murugame ndimuonie hau hena ndire George hena ndire haya mundu tai na family ndakaingire raini-ini mundu tai na family ndakaingire raini-ini one haya borugame ro uguo nguonie ukirai nyina githuku nigumuonie karai ro uguo munyitiririe uguo andu ni uguo uria tokirite ambe ikarethi abohe acio haya acio uguo good gikundi kiu uguo haya mambitio ni muhiki uyu wakwa no uraheo muono korwo wi wakwa mune umwe haya tuthiite uguo twendane no gukira ndukamake haya good bai murugame ro uguo kirai aya megukite tene muno matinda haha haya amwe mwena uyu kirai haha kirai mwena uyu moja tukienda twendane guthira gutire mundu tekugia kindu twendane yote kila mtu mundu wothe wi haha mukumikua na tucoke mwe tumikire ngari-ini tuthie nayo taona gutire ya ngari-ini ni mekuigania bai mucoke inyuĩ tugire mundu aya mena family uyu na family cokai kuria ni muri consider haya munene uka haria tubange haria haria turore hatikangire andu haria mwanake munini ndakaheo mutu one ni uguo
munene oka mwena uyu kiarie tuthi mwena uria tafadhali tuke mwena uyu acha na kia nyinyi nio mendagia mitu hindi ĩyo acio matika acio nini mucoke kando mucoke thutha mukurigia thutha eke athuri moke mbere athuri kando ne uguo anake na itu muikare kando ni tukumuciriria ke athuri maheo mituni muikare kando one munene wa haria one uguo ono wendirie mutu hindi wengi tutikuhe one ucio ni endirie inoka inyeni ni endirie akendia niki one imwe wa kwendia one tukuhe gitu taramenya makendie George usifungue hiyo tunapeana next week hiyo one uguo haya napeana hii na ile chukua ile hena thuri matigarite haha hebu chukua ile inore tureane next week area hiyo ile bofisi that yana ile basi haya mundu ni iganire kiria kuona uyu ngerero uyu na family uyu one oya list ni anake werai hau